Hau nĩho ũhoro ũkinyĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkorwo tũkĩaria ciĩgiĩ wendo, twarie ũhoro wĩgiĩ ihiko citũ, na thĩinĩ wa studio tũkũgenerwo nĩ Mr and Mrs Njenga. Aya nĩ ĩno nĩ couple ĩkoretwo ĩrĩ mwĩhoko mũnene, couple ĩkoretwo ĩkĩũmĩrĩria arĩa angĩ maraingĩra thĩinĩ wa kĩhiko, tondũ Mr and Mrs Njenga makoretwo mahikanĩtie kwa mĩaka 52, 52 good years me hamwe. Ũkagĩra ũgakora mũthuri hau, ũgakora mũtumia hau, marĩ o kĩhiko-inĩ. Na kaingĩ nĩ tũrathiĩ ũguo tũkauga, a kaba ihiko cia tene nĩ ciaikaraga. Nĩ tũkwenda gũkorwo magĩtwĩra nĩkĩ cia tene ciaikaraga, cia thaa ici itaraikara, nĩkĩ tũreka ũru, nĩ ha tũgũbatara gũcenjia narĩ tũgĩcokie rũĩ mũkaro. No kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũkĩaranĩria na mũgeni witũ. She is so beautiful, ũngĩona mwĩrĩ wake hana ũũ. Dr. Mukami, karibu sana. You are looking so beautiful. Nĩ ũgũtwĩra kana onawe nĩ wĩkĩte plastic surgery. Karibu sana. Kũhana atĩa? Tirĩ na ũru. Watinda atĩa? Ndatinda wega, nyuma wĩra. Ĩĩ, nyuma theatre. Afu ndoka gũkũ kwanyu. Nĩ ndakena mũno. Ũguo mũthĩ he mũndũ wathakario. Ĩ, he mũndũ he wathakario. Mũndũ ũkũrara ũrĩa atarĩ. He mũndũ atararĩ. ũkũrara, ĩĩ. Ngũhe kanya gaka, doc, wambie tũgeithie. Ndamũnyita ũgeni na nĩ thengio mũno nĩ kũnyita ũgeni haha ũmũthĩ. Na gĩkũyũ gĩaku nĩ kĩega mũno. Ĩ, thengio. Njĩtagwo Dr. Thank you. Mukami Gathariki na niĩ nĩ plastic surgeon. Nyonire mũkiuga nĩ mũtaratara wa gũcenjia ciĩga cia mwĩrĩ. Ĩĩ, kĩu nĩkĩo gĩkũyũ kĩega. Ndutaga wĩra Nairobi, haha Nairobi, Upper Hill. Na niĩ nĩ ndagĩtarĩ kana surgeon. Ndagĩtarĩ wa gũthĩnja. Plastic surgery tugaga nĩ no ũmĩ divide na mĩena ĩrĩ, reconstructive ya gũthondeka, na haha nĩ harĩa mũndũ ahĩte. Nĩ mũĩ mwaki nĩ kĩndũ kĩnene mũno Kenya. Alafu kwĩ arĩa mena cancer. Tũrutaga cancer ĩyo, tũgacoka tũkathondeka mwĩrĩ ũcio. Ningĩ nĩ kũrĩ arĩa maciarĩtwo na defect. Toguo wauga kĩromo gĩtiganĩte. Ningĩ nĩ tũthondekaga. Ningĩ rĩu nĩ kũrĩ cosmetic, gũthakaria mũndũ, ti gũcenjia, ũkũmũhe confidence. Kidogo tu. Kidogo tu. Ĩĩ. Na hau nĩtũgũkorwo tũgĩũka. Nĩ tũgũthiĩ hau. No nyende kũmenya, wathire cukuru ũgĩthomera ũhoro wĩgiĩ gũthakaria andũ ũguo? Tamaka thomete mĩaka 18. No way. Ĩĩ. But you look so young. Mĩaka 18 wathomire rĩ? I am not very young. I may look young, but ndirĩ mũnini mũno. Ĩĩ, nĩ 18 kũrĩa wega na exercise. Ĩĩ. A whole 18 years. Ĩĩ, 18. Ĩĩ, tũthiaga undergraduate mĩaka 5. Ningĩ ũgacoka ũkaruta wĩra mĩaka 2 thibitarĩ ya government, nĩgetha ũqualify kũheo scholarship. Ningĩ rĩu ũgathiĩ ũgathomera plastic surgery ĩ wiki mĩaka 5, ũtekũruta wĩra, day and night. For 5 good years. Ĩĩ, mĩaka 5. Koguo nĩ very strenuous, but nĩ ĩtũmaga ũkorwo ndagĩtarĩ mwega, surgeon mwega, tondũ nĩ hands on. After that ningĩ ngĩthiĩ fellowship mĩaka 2 ĩmwe, nĩgetha ngorwo ndagĩtarĩ wa Africa, njĩtĩkĩrwo Africa. Ĩno nĩ College of Sciences of East, Central and Southern Africa. Ningĩ ngĩka global surgery America. Rĩu nĩgetha ngorwo recognized worldwide. Koguo rĩu Koguo nĩwona to ĩyo nĩ Kenya mĩaka ũngĩka ũguo na Ĩĩ. America na UK wothe. Ĩĩ. Koguo nĩ it's a long course, but nĩ njega tondũ rĩu ndĩ hands on na no hote kũruta wĩra wakwa wega. Ĩĩ. Hey, mĩaka 18 ũrĩ thukuru rĩ, ĩyo nĩ kuonania wĩna passion ĩmwe nene mũno. Na no nyende kũmenya, he maũndũ maingĩ ũngĩathomeire, but you chose njĩra ĩno ya gũthakaria andũ, kana tuge ya plastic surgeon. Why? Njugaga nĩyo yangorire, tinye ndamĩcagũrire, nĩyo yanjagũrire, tondũ ndarutaga wĩra Kitale. Mwarimũ wakwa ndĩmwĩtaga mentor, etagwo Professor Nang'ole, aumĩte na kũu. Rĩu okaga gũcokia kũhe mwathani ngatho, akĩngora kũu. Rĩu ndarĩ medical officer, rĩu ndarĩ ndagĩtarĩ wa andũ othe. Ngĩona wĩra ũrĩa araruta agĩthondeka ciana iria ciatũkĩte mũromo. Ngĩona wĩra wake nĩ mwega mũno na nĩ arateithia andũ aingĩ mũno. Ngĩona haha nĩho ingĩenda gũ specialize. Hĩndĩ ĩyo ndioĩ nĩ kwarĩ plastic surgery. Yani koguo rĩu ngĩona haha nĩho ingĩenda gũthiĩ. Koguo njugaga nĩyo yanjagũrire. No nĩ ndĩmĩendete mũno. Ĩĩ. Okay. Nĩ tũrona aingĩ twambĩrĩrie nĩ ũkugĩte he nyingĩ mũno mwĩkaga cia cancer, cia kũhĩa na mũndũ wĩna defect wakorirwo agĩciarwo ũguo, no he ĩrĩa ngwenda twambĩrĩrie nayo, icio tũkũrĩkĩria nacio iria cithiĩte ũguo ikaihũra thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria na kaingĩ tũkaigua cikĩhũrwo na haha nĩngwenda wambie ũtheri kamũira twambĩrĩirie. Tũkaigua mũndũ akiuga nĩ areyũmbire, thikũ icio no wĩyũmbe, ũrabatara tu mbeca wĩyũmbe. Nĩ kwĩyũmba? Ĩ, no uge nĩ kwĩyũmba kana nĩ ndagĩtarĩ ũramũmbire, no nĩguo nĩ ma, tondũ wa rĩrĩ, mũndũ aingĩraga wabici-inĩ yakwa akanjĩra, "Ndagĩtarĩ, hena handũ harathumbũra na nĩ ndĩrenda ũndeithie." Ngamwĩra, "Okay, kĩnjĩre." Nyambaga kũthikĩrĩria nĩkĩ arenda ndĩmũteithie nakĩo itarĩtie. Akakĩnjĩra, "Okay, niĩ ndĩna ciana 3, nĩ ndarĩkia na nĩ ndĩraigua nda ĩno yakwa nĩ ĩrathumbũra, ndirahota gwĩkĩra nguo iria ndĩrenda, ndirĩ na confidence na ndirahota kũruta wĩra wakwa ũrĩa ndĩrenda." Ah, ngakĩmwĩra, "Okay, twĩna njĩra 2 kana 3 ingĩgũteithia." Rĩu ngamũhe choices. After that, tũgacagũra njĩra ĩrĩa njega na njĩra ĩrĩa safe. Koguo nĩ gũteithania. Akanjĩra kĩrĩa arenda na niĩ ngamũteithia gũ choose the best way. Koguo ingiuga nĩ a two way street. Aha. Na mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ kaingĩ rĩmwe tũkoragwo tũkĩmĩhũra na rĩmwe tũtira understand bata wayo kana ũrĩa ĩkagwo, no nĩ kwaga ũmenyo. No ũmũthĩ nĩkĩo wĩ haha. Ũtũtarĩrie tũmenye, tũmenye ũrĩa gũthiaga na mbere. Twambĩrĩrie na nda ĩyo wahutia. Mũndũ nĩ oka nĩ agĩkwĩra, "Niĩ ndagĩtarĩ, nda ĩno yakwa ndĩrangenia," and especially atumia kaingĩ nĩo makoragwo me hau kũigua nĩ maratangwo nĩ nda. Nĩ atĩa mwĩkaga nda ĩno atĩa? Actually, atumia nĩ tuge ta 90% of the practice. Atumia nĩo tũteithagia mũno. Na mũtumia, kwĩ andũ erĩ tuge, kwĩna scenario 2. Kwĩna mũtumia ũciarĩte na kwĩna mũtumia ũtaciarĩte. Twanjie na mũtumia ũtaciarĩte. Kwĩna mũtumia ũtaciarĩte, angĩenda tũnyihie nda, na the best way maybe nĩ gwĩka kĩndũ twĩtaga liposuction na gĩthũngũ, kana kũruta maguta. Kũnyihia maguta. Ũguo rĩu twĩkaga nĩ kũtũmĩra very special instrument, tũkanyihia maguta. Na the reason ndakũhe the two scenarios, ũrĩa ũtaciarĩte na ũrĩa ũciarĩte, ũrĩa ũciarĩte ena kĩndũ twĩtaga rectus diastasis. Waciara mwana enda nĩ ahingũraga muscle ĩ haha. Ĩĩ, nĩkĩo wonaga mũtumia ena ciana ta 2 kana 3 ageragia kũrĩa wega ma agathiĩ gym, no nda ndĩrathira. Ĩĩ. Ĩyo nĩ medical condition. Actually, ndirenda kuga nĩ kũrwara, tondũ ti kũrwara, no nĩ Harĩ kaũndũ kĩndũ gathiaga na mbere mwĩrĩ-inĩ gagatũma ndangĩhota kũ lose weight naturally. Koguo no mũhaka tũthiĩ tũthondeke na uthi. Ĩĩ. Ehe, mũtume. Ĩĩ, tũtume. Rĩu mũtumia aciarĩte, procedure ĩyo tũmĩtaga tummy tuck. Ĩĩ, no mũhaka tũhingũre, tũtume muscle ĩyo na ningĩ tũrute maguta. Ĩĩ, koguo for ũrĩa ũciarĩte nĩ a bit different na ũrĩa ũtaciarĩte. Ĩĩ. No tũnyihie nda. Ĩĩ, nĩ tũnyihagia mũno. Wow. Gatuĩka flat. Ĩĩ, gatuĩka flat. Kau nĩ tũrenda mũno. No rĩrĩ, reke emphasize, as much as nĩ ngũnyihia nda kana nĩ tũkũnyihia nda ta plastic surgeons, tũ approachaga mũtumia ũyũ ta in a holistic way. No mũhaka ũrĩe wega. Ii. Ũi ndingĩgwĩka procedure ĩyo ningĩ ũthiĩ ũrĩe waru kana cabaci o ũguo ũrenda Na mandathi. Na mandathi, aca ta makanda ndĩgũcoka ũguo ĩrarĩ, no ningĩ ti wega. Koguo nĩ ngwĩraga, as much as nĩ ngwĩka procedure ĩno, ũi no mũhaka ũrĩe wega na wĩke exercise. Ti mũhaka ũthiĩ gym, no ũ walk rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ kana woe steps instead ya kuoya lift, ũkahaica ngathĩ. Yes. Na healing process ĩtĩkaga kahinda kaigana atĩa? Tũmĩroraga ta o mũndũ no mwanya, ũguo we ũngĩhona ti ũguo ũngĩhona, but ĩkĩtwo nĩ mũndũ wĩna ujuzi, tũkũheaga wiki ya mbere hau nĩ a bit tough. Ĩyo ndigũkũhenia. Wiki ya kerĩ ũkanjia kũigua ta wĩ normal. Okay, ta wanjia gũcoka. Ĩĩ, ta wanjia gũcoka. Wiki ya gatatũ no ngwĩtĩkĩrie ũcoke wĩra. Ĩĩ. Wiki ya kana nĩ ũkũigua ta ĩ wĩ normal, wĩ ũguo warĩ before twĩke surgery. Ĩĩ. Na rĩrĩa mũndũ oka rĩu hihi surgery ĩno rĩ, ĩtĩkaga kahinda kaigana atĩa gũtuĩke rĩu wĩna maguta twenda gũkũruta rĩu ũtuĩke flat tummy? To mũthĩ tũgwĩkaga tummy tuck na liposuction, rĩu kũruta maguta na gũtinia nda. Tondũ ũyũ nĩ mũtumia ũgũciarĩte. Ena ciana ta ithatũ ũguo. Koguo twanjirie about 7, twarĩkia about 3. Koguo about 6 hours. Ĩĩ. Koguo nda ĩno yakwa by the, no ngona nda thaa ĩmwe by thaa thita ndirĩ. Ndũrĩ. Okay. What happens kũrĩ mũtumia ũrĩa kana mũirĩtu ũrĩa ũtagĩte mwana kana ũtaciarĩte nĩ athiĩ ekwo, gũgacoka gũthiĩ atĩa rĩrĩa akagĩa mwana? Hena side effects o ciothe? Aca, gũtirĩ side effects. Tondũ ithuĩ tũtirahutia nyũmba ya mwana, ithuĩ tũraruta maguta igũrũ wa kĩndũ twĩtaga anterior abdominal wall, tũmĩtaga rectus muscle. Ithuĩ tũraruta maguta o hau igũrũ tu, tũtirahutia kũndũ kũngĩ. Na nĩkĩo nyendete ku emphasize na nĩbundithagia mũno andũ mtandao-inĩ, ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũthomeire maũndũ maya, tondũ nĩoĩ harĩa ekũruta maguta mau, nĩgetha tũtigathũkie kũndũ kũngĩ. Tũrutaga maguta tu igũrũ wa tũmĩtaga anterior abdominal wall, nĩgetha ũhone narua na tũtigathũkie kũndũ kũngĩ. Koguo wenda kũgĩa mwana after 6 months, thiĩ ũgĩe mwana, nĩ sawa. Na rĩmwe mũndũ nĩ eyũragia no akinye handũ ndĩrĩa ndĩrarĩ nayo ĩcoke, in what instances ũngĩhana ũrĩa wahanaga? Wega wa liposuction rĩ, tũrutaga ga cell kau ka maguta. Ũngĩkwo nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũra understand nĩkĩ areka, ekũruta ga cell kau. No ningĩ ũngĩthiĩ ũrĩe waru wongerere weight, ũkuongerera weight kũrĩa tũtekĩte liposuction, kũrĩa tũtarutĩte maguta. For example, tũngĩruta maguta nda-inĩ na mũgongo-inĩ, ũthiĩ ũrĩe waru wongerere weight, maguta megũka moko-inĩ na hips-inĩ. Yes. Ũguo nĩ, that's the advantage ya procedure ĩyo. Tukiuma nda tuthiĩ na thutha, atumia aingĩ nĩ marenda bam bam nene, nĩ marenda nyash, ĩtagwo nyash. Ĩtagwo nyash. Na kaingĩ amwe makamĩenda, amwe ao nĩ maybe they have been going through self esteem, nĩ ũremena, ndũrenda ũguo ũhana, na arĩa angĩ rĩ, ũgakora tu no ũthaka, niĩ ndĩrenda gũthakara, kũhana wega. Hau naho hathiaga atĩa? He mũndũ ũrenda nyash? Kwanja he procedure ĩyo ĩgĩte popularity mũno. Mũno. Na ngwĩciria nĩ ũndũ wa social media exposure, but America it's very nĩ common mũno. Koguo nĩ hĩndĩ ĩroka na gũkũ gwitũ. Ĩkĩtwo nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũra understand kĩrĩa areka, it's very safe. Procedure ĩyo ĩtagwo BBL. BBL. Brazilian butt lift. Yumĩte na kũu Brazil, ĩgoka gũkũ. Ũguo twĩkaga rĩ, tweka liposuction ĩyo rĩ, twaruta maguta mau, tũkamathambia wega na tũkama process. Tũkamanyihia, magatuĩka manini, tũkama transfer. He process. Mũtumia wa Africa e a certain, e mwĩrĩ tofauti na mũtumia ũngĩ wa another continent. Koguo nĩ tũĩ ũguo agĩrĩirwo kũhana. Rĩu tũgekĩra maguta mau ũguo agĩrĩirwo, African lady agĩrĩirwo kũhana. Kwĩ andũ makoragwo na kĩndũ twĩtaga hip dips. Hip ĩingĩrĩte na thĩiniĩ, nĩguo ombirwo, ti kwenda gwake. Ekĩra mũbuto kana dress tight rĩ, kaingĩra na thĩiniĩ. Akoraga shape kau ndanakenda. Ndanakenda. Nĩ tũkorectagi kĩndũ ta kĩu na maguta mau tũrutire during liposuction. That's also part of the procedure. Koguo no nginya maguta macio no nginya maume, mabatiĩ kuma kũ? Maguta ma gwĩkĩra na thutha? Mabatiĩ kuma kwĩ we, nĩ ta thakame. Ona ti ta thakame, nĩ ta ngothi, nĩ ta skin graft. Ndũngĩheo ngothi ya mũndũ ũngĩ, ndũngĩheo maguta ma mũndũ ũngĩ, no mũhaka tũrute maguta maku, tũmathambie, tũmacokie kwĩ we. Ndũngĩheo maguta nĩ mũndũ ũngĩ. And what really happens kwĩ mũndũ ũrĩa wakora nĩ mũndũ mũnini we, they are actually very petite, ona gatandarĩ maguta mũkũruta kũ, na nĩ arenda na thutha wongerereke? Ta maka tũmwĩraga athiĩ akarĩe waru. Oh. Ii, ongerere weight. Ii, tondũ ĩ, nĩ tũgĩaga request ĩyo. Mũndũ ni nĩ arenda no ndarĩ na maguta, tũkamwĩra thiĩ ũrĩe kawaru, ũke twĩke body sculpting. Tuone maguta ma Ii, kũruta. Tuone maguta ma kũruta. Tũgwĩkĩre na kũu thutha. Ah. Nĩ nyendete andũ makĩ make fun ya amwe arĩa mekĩtwo na akerwo hufai kukaa chini isikauke isikauke vibaya. Rĩu rĩ, kũrĩ ũndũ hangĩũka mwathondeka nĩ mwahe nyash nĩ yahana wega, kũrĩ ũndũ ũngĩũka ningĩ ĩbondeke ĩtega shape kau mwahe? Ona thĩna ti shape. Ona nĩ weka wega nĩ kũria kĩũria kĩu. It's a misconception. Ti shape, nĩ kũraga the fat cell. Wona twamĩ transfer, twaruta maguta mau, twamathambia, twama process, twamekĩra na gũkũ thutha, cell ĩyo nĩ very delicate. Nĩkĩo wĩragwo nĩ ndagĩtarĩ rĩ, ndũgaikarĩre gĩtĩ, ndũgaikarĩre na haha thutha. Mĩhe ta wiki kadhaa, ĩyo cell yambe ĩ survive, tondũ nĩ wamĩruta kũndũ kũngĩ wamĩrehe na gũkũ thutha, ũmĩhe time ĩ survive. Oh, No ti atĩ ĩmenye nĩ gũkũ- shape. Ii. Ĩmenyere. Ndĩgakue. Sorry, yekĩrĩrwo pressure mũno ĩ, nĩ ĩgũkua. Wage rĩu ningĩ gũkorwo na bam bam nene. Ũtũlaumu. Tũtineka wĩra witũ ĩ. Ĩni. Yes. Tondũ nyonaga nginya amwe magĩthiĩ after care. Ũrakora mũndũ akomete flat ngari-inĩ, ndangĩhota gũikara. Ũngĩikarĩra hanini ti ũru, kana wĩikarĩre pillow. I know it's very, nĩ very cumbersome, yani nĩ nditũ ĩ, nĩ handũ haritũ, no nawe tũkwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ thĩ nĩ ndoka nĩ wauga nĩ ũrenda bam bam. Mwendi thaka ndacayaga. Mwendi thaka ndacayaga. Excellent. That's true. That's true. Ĩni. Nĩ rĩ ruo? Nĩ gũikara ningĩ nyanjie gũturwo na gũkũ thutha? Surgery nĩ surgery. Niĩ nĩguo njugaga. Ona CS nĩ surgery. Koguo wĩharĩrie. Ndiendaga ningĩ njũke njuge, liposuction nĩ njega, nĩ njega. Nĩ ĩrĩ risks. Na one of the complications kana risks nĩ ruo. As long as niĩ ta surgeon nĩ ndatema handũ, nĩ ũkũigua ruo. But nĩ ngũkũhe ndawa cia ruo. Na nĩ ngũkũ guide, na nĩ ngũkorwo nawe hau tũthiĩ thabarĩ. Tondũ nĩ thabarĩ. Ndũgoka ngũteme ngũteanie. Aca. Aca. Tũgathiĩ nawe for almost 2 to 3 months. Tũkĩaragia thimũ-inĩ, ũkanjĩra ndagĩtarĩ ndĩraigua ruo, ngakũreassure, meria ndawa, but nĩ normal. Koguo nĩ ũkũigua ruo, but nĩ ngũkũhe ndawa, ndũkaigue ruo rũingĩ. Yes. And of course kwĩna after care, nĩ ũrĩgĩthiaga rĩmwe gũikaraga ũkĩroragwo kana no ũrahona ũrĩa kwagĩrĩire. Ta niĩ njugaga atĩrĩrĩ, surgery nĩ 20%, after care nĩ 80%. After care kwanja nĩ nene mũno, nĩkĩo nguga ũgũka ngwĩke surgery, no thabarĩ nĩ ta 2 to 3 months after, angĩ even 6 months. Tondũ especially tweka twaruta maguta ĩ, nĩ wĩkagwo kĩndũ twĩtaga lymphatic massages. Ũgakandwo. Ũgũkandwo tũrute maĩ. Number 2, ũgĩe shape njega. Na number 3, to reduce ruo. Koguo gathabarĩ nĩ karaihu. No karaihu. Nĩ karaihu. Ũngĩgakinya kuga atĩ nĩ wahona biũ. Ndiendaga kũhenia. No nĩ worth it. Hena ũhoro wa hips. Yes. No twende kũmenya mũngĩhota kuongerera to what extent. Nĩ hamuonaga ũyũ tũkũmũhe hips 12, tũkũmũhe 14, tũkũmũhe 16. Hau hathiaga atĩa ũhoro wĩgiĩ kuongerera hips? O mũndũ nĩ tofauti. Kwĩ mũndũ ũgũka arenda tũrute tũ hip dips, arĩa mena tũ marks tũingĩrĩte na thĩiniĩ. Kwĩ mũndũ egũka, niĩ ndĩrenda tu ũndutĩre hip dips. Na ningĩ na age. Ũkuona andũ aya anini nĩ marenda kuongererwo hips nene, then kwĩna andũ akũrũ hanini matirenda kuongererwo hips nene mũno. Koguo yũkaga na mũndũ o ũguo arenda. Kwĩ mũndũ arenda hips nene, kwĩna mũndũ arenda hips nini. Koguo tũthiaga na ũguo mũndũ arenda. Na ningĩ maguta, kwĩ mũndũ ena maguta maingĩ, kwĩna mũndũ ena maguta manini. Koguo maguta maku nĩ No makorwo me Angĩkorwo me manini. maingĩ noguo hips cikũneneha. Ĩni. Na bado kũrĩ andũ marutagwo, nĩ kũrĩ andũ ningĩ ũkoraga mena hips nene. Marauga niĩ hips ciakwa itingenagia, they are too big. Nĩ mũnyihagia? Ĩĩ, nĩ tũnyihagia, but nĩ very rare. Especially mũndũ aumĩte Kenya kana Africa, auge arenda kũnyihio hips, it is a pride for an African or Kenyan lady. Ĩĩ, nĩ kĩndũ ithuĩ twendete mũno. No athũngũ nĩo mendete kũnyihio. Ĩĩ, matiendete, mendete mwĩrĩ tũmwĩtaga a ballerina body kana athletic body. Ah, ballerina. Ĩĩ, mwĩrĩ mũnini. No Africans ithuĩ nĩ twendete mwĩrĩ voluptuous, twĩtaga voluptuous. Ĩĩ. All right. Thank you. Nĩ ndĩrakĩmenya producer arauga twambe tũhũmũke oro hanini, twambe tũthiĩ break. Tũkorwo tũgĩcokereria mwĩroreri we wĩna kĩũria o gĩothe kĩegemaine na ũhoro wĩgiĩ ũthaka, kuongererwo, kũnyihanyihio. Dr. Mukami e haha nĩ ũndũ waku na nĩ ndĩ haha, ũkorwo ũkĩndũmĩra kĩũria gĩaku nĩgetha ngũrĩrio Facebook Kameme TV Kenya kana page ya Wahu wa Karĩithi. Twambe tũhũmũke, gũkũ nĩ gwa Kameme TV, tabarĩra nĩ Hũmũka. Ũrerorera Kameme TV. Muthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Tũnyitanĩre ithuothe, niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa gatano, kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi, harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka Mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi, ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ, kabuti nĩ check, kobokobo nĩ check, hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Mbataru wa Mwangĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩ ta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca akũiyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi. Thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, na o ta mũtugo o mũndũ o mũndũ o mũndũ nĩ mũrore. Thengiũ mwĩrori wa Kameme TV, nĩ twacokereria thĩinĩ wa studio twĩna Dr. Mukami agĩthiĩ na mbere na gũtũtaũrĩra ũhoro wĩgiĩ cosmetic surgery ũrĩa ĩkoragwo ĩgĩthiĩ na mbere, ũthaka wĩ ũngĩenda kwĩyongerera kũrutarutwo e haha nĩ ũndũ waku, na tũkorwo tũkĩandandũkĩrwo mũno makĩria ũrĩa gũkoragwo gũgĩthiĩ na mbere. Twarĩrie ũhoro wĩgiĩ irio cia mwana. Ũgakora mũtumia wongithĩtie arauga ai niĩ itirangenia ũrĩa ihana, nĩ ndĩrenda ciũkokere kidogo. Ehe. No tũkokerie, no tũnyihie kana tuongerere. Kwĩ condition ĩtagwo gigantomastia. Na ici nĩ nyondo kũneneha mũno. Ũkona mũndũ, na nĩ medical condition. Ti normal. Na nĩ nyendete gũbundithia mũno atumia mũno, tondũ tũreretwo gwĩciria nĩ kĩndũ normal. Mũndũ agaturwo nĩ mũgongo, ciande, nginya mũtwe. Ũkona mũirĩtu nĩ agire self esteem, ndarahota gũthaka na peers, ndarahota gwĩkĩra nguo njega, nginya andũ makaga bra. Sure, nĩ ũrĩa cinenehire. Angĩ magekĩra igĩrĩ. Koguo nĩ tũnyihagia na surgery ĩtagwo breast reduction. Na ĩyo nĩ reconstructive surgery actually. Ti ũthaka. Ningĩ nĩ kũrĩ rĩu breast lift. Mũndũ ongithĩtie, nĩ warĩkia kũgĩa ciana na nĩ ũrenda kũgĩa confidence. Rĩu tũgeka breast lift. Tũkaruta ngothi na some breast tissue. Tũgagũteithia. Na ciokĩra itikagwa rĩngĩ? Ũngĩgĩa mwana ũngĩ, tondũ nĩwamenya ndũĩ maũndũ ma Ngai, mũndũ no agĩe mwana. Wahota gũcenjia hani, ti ũguo warĩ before, hau mbere hanini. Koguo nĩ woka consultation, woka kũnyona, nĩ tũkwaria maũndũ maya ngwĩre the truth. Ningĩ he mũndũ ũngĩrĩ na nini. Toni. Na ũkona ndarahota gwĩka maũndũ ũguo angĩenda, nĩ tuongereraga. Na he njĩra igĩrĩ, tũngĩhũthĩra maguta. Tũrute maguta hau nda-inĩ. Muongerere. Tuongerere. Kana tũhũthĩre kĩndũ twĩtaga implants. Cithondeketwo na maĩ kana kĩndũ twĩtaga silicone gel. Na nĩ safe. Nĩ njũĩ ithuĩ tũtiendete Africans, andũ a Africa. Wahutia ũguo kũigua ĩhana silicone. I wish nĩ ngĩũkire nayo. Nĩ ndigau nĩ ndagwa, nĩ ndagwa, nĩ ndagwa. Next time nĩ ngoka nayo. Nĩ tũrĩ wabici. Nĩ njega, nĩ soft mũno. Ona mũndũ ndangĩmenya. Ĩhana ta ĩno ĩngĩ? Ndũngĩmenya. Nĩ njega mũno. Na watua maybe nĩ wagweta ũhoro wa no ũthiĩ ũgĩe mwana. No kũgĩthiĩ normally? Nĩ ũkuongithia, tondũ twĩkĩraga implant ĩyo thutha wa gland harĩa iria rĩrauma. Koguo we nĩ ũkũhota kuongithia, ona reduction, ona ciothe nĩ ũkũhota kuongithia. Iria no rĩnyihe, no nĩ ũkũhota kuongithia. Yes. Tũingĩre kũrĩ andũ maciarirwo na mawathe ngũrani. No twende kũmenya nĩ mawathe marĩkũ macio mũthondekaga atĩ mũndũ aciarirwo ũũ, no no wĩkwo surgery na ũke raini ta normally. One of the most common kĩrĩa tuonaga mũno nĩ kĩndũ twĩtaga cleft lip and palate, gwatũka kĩromo kana na thĩiniĩ. Na nĩ ũkuona nĩ ĩrĩ stigma mũno, mwana akahithanio na kũu. Na nĩ kĩndũ kĩnini matũthondekaga na kĩndũ ta 30 minutes to 1 hour. What do you Ithaa mean? rĩmwe ii. Ĩgacoka? Ĩgacoka na ĩkahana mwana agathakara wega mũno. Wow. Na ti atĩ nĩ kĩndũ nyina ekire kana baba ekire nĩgetha mwana aciarwo ũguo. Nĩ tũrĩ society, ithuĩ nĩ kwĩ kĩndũ gĩtũrũgamĩrĩra gĩtagwo Kenya Society of Plastic Reconstructive and Aesthetic Surgeons. Nĩ tũthiaga counties different, tũkaheana free surgeries. Oh, that's so good. Ĩni. Andũ arĩa matangĩhota nginya Bure, bure, bure. Ĩĩ, koguo mũndũ ndakahithe mwana. Mwana aciarwo na thĩna ũcio, ũkamũtwara thibitarĩ ũgetia plastic surgeon. Ona kaunti ĩyo okorwo ndĩrĩ na plastic surgeon, ũgatwarwo kaunti ĩngĩ na plastic surgeon. Mwana nĩ egũteithio Kaũndũ bure. kangĩthondekwo. Ĩĩ, nĩ kaũndũ kanini. Ĩĩ, ndiendaga mũciari akutwo makuaga kĩũndũ kĩu mũno. Ĩĩ, gĩka mũ affect. Nĩma. Hakinya nĩ ciana rĩ, mwĩkaga kuma age ĩrĩkũ? Surgeon ĩyo? 3 Surgery. months. Oh, from 3 months? Ĩĩ, no ningĩ kwĩ kũndũ tũthiaga tana kũu thĩinĩ biũ Dadaab, ũkona ma mwana wa 6 weeks ũkaigua to ũtekũmũtiga, as long as mwana ũcio no atolerate anesthesia, ndagĩtarĩ wa kũheana ndawa auge mwana ũyũ niĩ nĩ ngũhotana nake, ithuĩ nĩ tũhotaga gwĩka surgery. Tondũ mwana ũyũ wamũtiga ũmũthĩ, ndũkanamuona rĩngĩ. Nĩma. Koguo ithuĩ twa point of contact nĩ tũkũmũteithia. Ĩĩ. Okay. Na maybe no ũkore he mũndũ wakũrire atekũmenya atĩ nyamũ ta ĩyo nĩ ĩkagwo, surgery nĩ ĩkagwo, na akĩneneha rĩu nĩ mũndũ mũgima, no mũhote gũcenjia? Ĩĩ, nĩ tũcenjagia. Thĩna wa andũ ta acio, especially arĩa matũkĩte na gũkũ thĩiniĩ, matihotaga kwaria wega. No menya kwaria ũteithagio nĩ palate. Ĩĩ, koguo maragia but ithuĩ nĩ tũthondekaga. Koguo tũthiaga nginya na speech therapist, magateithia ciana na nginya andũ aya anene. No nĩ tũthondekaga nginya andũ agima. Especially ta kũu North Eastern nĩ wonaga andũ mũciari, brother, sister mena matũkĩte kĩromo, no nĩ tũthondekaga. Okay. Aha, twagweta ũhoro wĩgiĩ kĩromo. Defect ĩngĩ ya gũciarwo? Kwĩ andũ maciaragwo na kĩndũ twĩtaga hemangioma, nĩ mũkiha wĩimbĩte ta haha kĩromo-inĩ kana haha ngingo-inĩ, ona icio nĩ tũthondekaga. Kwĩ ciana ciciaragwo na cancer ciĩtagwo teratoma, ona icio nĩ tũrutaga, tũkaruta nyama handũ hamwe hangĩ tũgathondeka. Ĩĩ. Kwĩ ciana nyingĩ ciciaragwo, nĩ tũnyitanaga na ndagĩtarĩ angĩ ta neurosurgeon. Kwĩ ciana ciciaragwo na kĩndũ twĩtaga spina bifida, maimbĩte haha spinal cord. Ũgakora nginya mwana nĩ ainamire kaũndũ keho. Neurosurgeon akaruta kũimba kũu, na ithuĩ tũgoka tũgekĩra nyama. Okay. He andũ ũkoraga mũndũ aimbĩrĩire fulani nĩ agĩa na ũvimbe, nĩ aimba ngingo, ũgakora he kĩndũ kinya he kũimba aimbĩrĩire haha kana o handũ ho wothe. Nĩ mũteithagĩrĩria? Nĩ mũkoragwo mũgĩcagũra mũkona ĩno nĩ cancerous na ĩno ti cancerous, kana ciothe no ciĩkĩke? Koguo kũimba nĩ maũndũ nĩ two types: kwĩ non cancerous, benign, na cancerous. Koguo kũmenya tũrutaga kanyama kanini, tũgatwarĩra ndagĩtarĩ wa lab, akarora agatua ĩno nĩ cancer, ĩno ti cancer. Okorwo ti cancer, tũgakena mũno, tũkaruta wega, tũkahinga. Okorwo nĩ cancer, tũkanyitana na mandagĩtarĩ aingĩ, oncologist, ndagĩtarĩ wa ndawa, chemotherapy, na ithuĩ, tũkaruta, agathiĩ agacinwo kana agacinwo, tũkaruta kũimba kũu, tũkaruta nyama ta haha kĩero-inĩ, tũgoka tũkahumbĩra. Ĩĩ, nĩ process ndaihu, no nĩ kũrĩ ũteithio. Kwĩ andũ magĩaga maimbaga makahithwo, tondũ kĩronda kĩu, kũimba kũu gũkagĩa kĩronda nĩ kĩnungire, mũndũ akahithanio na kũu. Rĩu thikũ ici nĩ tũrenda andũ magathiĩ thibitarĩ tene nĩgetha magateithio. Okay. Aha. Hena andũ mahĩte, ũgakora mũndũ athiĩ ahĩa kũgũrũ gwacenjia, ũngĩ nĩ moko, ta haha ndahũrirwo ngĩhĩa ndĩ mũnini, no hanini. Nĩ hahonete. Gathiĩ na wega mũno. Effect no ũgakora ningĩ mũndũ ũngĩ nĩ acenjia nginya kala ya ngothi yake nĩ yacenjia. Acio nao hana kinya nĩ surgery ta ĩyo rĩ, ĩthiaga atĩa? Kwĩ ũrĩa ũhĩte immediately, ta mwana aitĩrĩrio maĩ, ngothi ĩkauma, rĩu ũcio ũkaga ta emergency, na nĩ ithuĩ twĩtagwo. Koguo ũguo twĩkaga nĩ gũthambia kĩronda, tũgeka first aid, tũkahumbĩra. Okorwo nĩ handũ hanini hahĩte, ngothi nĩ ĩhonagia, Ngai nĩ atũmbĩte wega mũno. Okorwo nĩ hahĩte na thĩiniĩ mũno, tũthiaga tũkaruta ngothi kĩero, tũgoka tũkahumbĩra, ĩtagwo skin grafting. Ĩĩ. Ĩĩ. Okorwo nĩ mũndũ ũhĩte mũno, ũcio mũndũ nĩ aingĩraga handũ ta ICU, tũkamũrora a bit longer, na thibitarĩ ta Kenyatta, KNH kana KUTRH nĩo marĩ facility ta icio. Ĩĩ. Aha. Na no, twanona nginya ng'ano cia andũ makiuga niĩ ndaitĩrĩirio acid ũthiũ. Ĩyo no ĩthondekeke? Ũgakora mũndũ ũthiũ biũ wagũnyara na wahĩa biũ, ũgakora nginya Tũmaitho nĩ twacoka na thĩiniĩ. Icio ciĩtagwo chemical burns na nĩ very dangerous. Mũndũ ta ũcio ekwenda kĩndũ twĩtaga reconstructive surgery over a long period of time, na ningĩ psychological counseling, ekwo counseling. No reconstructive surgery, ta maitho mau kũingĩra, tũthiaga tũkaruta, tũgathondeka, tũkaruta nyama haha, tũgathondeka, agaikara ta mĩeri 3. Kanua ningĩ nĩ kanyitanire, tũkahingũra, tũkaruta ngothi handũ hangĩ, ningĩ tũgoka tũgathondeka. Okorwo nĩ ngothi ĩhana ndĩhana ũguo yagĩrĩirwo kũhana, ndĩcokaga ũguo yagĩrĩirwo gũcoka, tondũ nĩ ũhĩire, no tuoe maguta twĩkĩre, ĩtagwo fat grafting, ĩgateithia ngothi. Okay. Tũgĩcokereria, kwĩna andũ aingĩ mũno twanaigua magĩkwo maũndũ maya mothe, surgery ici, na ũgakora nĩ cia affect mũndũ. Ta rĩu na gũkũ thutha ũgakora mũndũ wetuka he rũgano rwakorirwo rũgĩ trend mũno thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria, mũtumia wathire gũkorwo agĩkwo liposuction na BBL, na tũkĩigua nginya mũthuri wake akiuga, "Niĩ mũtumia wakwa nĩ aranungaga, nĩ ararutaga gĩko." Ah, na finally mũtumia ũcio akĩhurũka. Nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria, kana side effects ici ciumaga kũ, gwakinya mũndũ ndanahona ũrĩa kwagĩrĩire? Njugaga rĩa mbere, ũgĩciria gwĩkwo surgery any, ma please, please, please wĩke research. Nĩ ndagĩtarĩ ũrĩkũ ũyũ ũrenda gũthiĩ gwake? Ũ make sure nĩ ndagĩtarĩ ena license, nĩ ndagĩtarĩ, nĩ thibitarĩ ĩna license. Koguo ta ithuĩ plastic surgeons, no ũthiĩ Kenya Society of Plastic, Reconstructive and Aesthetic Surgeons, ũrore ndagĩtarĩ waku no, kana ũthiĩ board, ũrore kana ndagĩtarĩ waku nĩ aheirwo license. Every year nĩ tũ renewaga license, tondũ nĩ tũthomaga, tũka make sure nĩ keeping in touch. Ningĩ nĩ thibitarĩ ĩrĩkũ ũrathiĩ? Tokorwo we ũrathiĩ na kũu. Ĩĩ, koguo make sure thibitarĩ ĩrĩa ũrathiĩ hena ma, kwĩna maĩ, nĩ gũtheru, instruments nĩ njega. Aha, kwĩna mandagĩtarĩ kwĩna arĩa marĩ mandagĩtarĩ qualified. Ĩĩ. Wonaga maũndũ maya mekĩkaga nĩ ũndũ andũ mathiaga shortcut. Ta makama, please, mwĩrĩ nĩ waku na nĩ ũmwe, ndũgathiĩ ũgĩcaragia shortcuts. Ĩĩ. Okay. Na kaingĩ despite maũndũ macio mothe rĩ, we nĩ ha wanona thĩinĩ wa procedure ĩno ũkoretwo ũgĩka thaa ici? Ũkoretwo thĩinĩ wa industry for how many years? Ũyũ nĩ mwaka wa 8. Oh, the eighth year. Eighth year. Okay, practicing. Yes. Mĩaka ĩno yaku ĩnana rĩ, nĩ ha wanona andũ aingĩ magũaga atĩ maybe mũndũ nĩ arenda gũthiĩ gũthondekwo nyondo, gũthondekwo na thutha, gũthondekwo hips? Nĩ mahĩtia marĩkũ common andũ aingĩ makoretwo magĩka na baadaye makamarehera thĩna? Mũno mũno industry ĩno itũ ya plastic surgery nĩ gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũtagĩrĩire na facility ĩrĩa ĩtagĩrĩire, tondũ niĩ njaragia ma, surgery ici citũ ci goro hanini na citikĩtagwo nĩ Ona nĩ hanini, nĩ mburati kamuru. Ehe. Citikĩtagwo nĩ insurance. Ĩĩ, bado no tũrageria gũ petition. Koguo nĩ cikwenda ũ save, citirenda haraka. Koguo kwĩ andũ marenda ka shortcut, koguo magathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũtagĩrĩire. Ĩĩ. Apart from that, nĩ nyendete kuga surgery no surgery, plastic surgery nĩ ĩrĩ some risks. Koguo nĩ ĩkwenda ũke consultation rita rĩa mbere, ũnjĩre ũrenda liposuction kana ũrenda gũthondekwo ngothi, ngwĩre okay, sawa. Ũke ningĩ rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Ndũgakorwo na haraka, tũthiĩ kahora, mũtaratara. Ĩĩ, nĩgetha twĩke the right thing. Ĩĩ, surgery nĩ cirĩ risks, but tũngĩka wega na twĩke the right thing, nĩ tũkũnyihia risks. Ĩĩ. Yes. In what instance atĩ mũndũ angĩũka kũrĩ inyuĩ na muge, "He, aca, tũtigwĩka surgery kũrĩ weũ"? Nĩ ha mũroraga mũkona ũyũ mũndũ no as much as nĩ aratũrĩha na nĩ arenda tũmwĩke surgery ĩno, tũtingĩka? Ĩĩ, tamaka nĩ tũregaga na ti nyingĩ. Ĩĩ. Number one nĩ reason woka kwa, woka gwakwa nĩkĩ. Okorwo ndũroka gwakwa nĩ ũndũ waku, ũroka gwaku, ũroka gwakwa nĩ ũndũ mũthuri waku nĩ arenda ũcenjie. Ah, nĩ mũthuri ũrenda. Ĩĩ. Tamaka ndigwĩka tondũ ndũgakena. Ĩĩ, no okorwo nĩwe ũrenda, maybe nĩ confidence, nĩ wĩra, Nĩ ngwĩka, no atĩ nĩ ũndũ mũthuri arenda, ĩyo ndingĩka. Nĩkĩo ndĩrenda ũke ta maita matatũ, twarie kahora. Number two nĩ health, tokorwo wĩna diabetes ĩtarĩ ĩrarorwo nĩ ndagĩtarĩ, mũrimũ wa ngoro, hypertension, ĩĩ, no mũhaka ndore. Ndingĩenda gũgũ put at risk, tondũ ona niĩ ndĩ ndagĩtarĩ, I'm human. Ĩĩ, so that's another To reason mbeca ingĩrega. ningĩ Ti mbeca. mũkoragwo mũkinyĩrĩte mũno. Mbeca icio nacio nĩ cigũrũ ĩ. Nĩ ngwenda gũkoma ũtukũ, ĩ, na nĩ ngwenda Ngai andathime above all. Number three, gwĩ kĩndũ twĩtaga body dysmorphic disorder, nĩ mũrimũ wa psychological. Mũndũ onaga iniũrũ rĩake nĩ rĩnene na ti rĩnene. Ndathondeka ĩ hakiri. Ĩ hakiri bado no rĩnene. Kwĩ andũ moragĩtwo America nĩ patients nĩ ũndũ wa mũrimũ ũcio, ĩĩ, tondũ wona wathondeka ta makaa ĩ ndagakena. Koguo kwĩ form tũbilagi kũ detect mũrimũ ũcio nĩ very serious. Ĩĩ. Yes. I'm assuming mũndũ nĩ oka nĩ mwamũthondeka, ningĩ agakora ai hips icio ũrĩa ciathondekwo rĩ, nĩ ngwendaga ikare kaũndũ keho i no mũthondeke rĩngĩ na nĩ mwĩkire ya mbere. Njugaga atĩrĩrĩ, ona niĩ ta surgeon kana ta ndagĩtarĩ, I'm human. Niĩ, Man I'm is not to error. God. Man is to error. As much as I will give you, nĩ ngũkũhe my best. Wona ndaingĩra theatre ĩyo, ona ndiendaga distractions. Ona ndikuoya thimũ, tondũ nĩ niĩ nawe na Ngai. Nĩ ngũkũhe my best. No ningĩ rĩmwe maũndũ nĩ mekĩkaga. Koguo nĩ ngwĩraga sometimes wona ndũkuma ũguo ũkwendaga, no tũcoke, no nĩ tũnyiha, ndĩkĩkaga mũno. Ndĩkĩkaga mũno. He mũndũ maybe ũngĩrirĩria gũkorwo akĩmĩka, no mũndũ ũcio nĩ etigĩrĩte cindano mũno, na ningĩ nĩ ararigwo, ingĩthiĩ harĩa njage gũkĩra, as much as I want it, ingĩthiĩ njage gũkĩra, kana ingĩkwo maũndũ maya mothe hane wega, mĩaka 10 rĩ, ngakorwo ngĩhana atĩa health yakwa? Maũndũ surgery no ndekwo rĩ, nĩ can affect 10 years from now? Okay. Kĩũria kĩu gĩaku kĩa mbere nĩkĩo andũ metigĩrĩte mũno, gũthiĩ general anesthesia, gũkoma kũu. Maugaga, "Ngai ndagĩtarĩ, wona ndakoma njage gũkĩra?" Na niĩ ngakũreassure, ndagĩtarĩ ũrĩa tũrutaga wĩra nake, nĩwe tũrutĩte wĩra nake kuma twanjie kũruta gwĩka surgery ici, koguo nĩoĩ wĩra wake. Nake ndaumaga theatre, aikaraga nawe hau. Ona ithuĩ no tũrathikĩrĩria macini ĩkĩrĩra nĩgetha to make sure vitals ciaku nĩ njega. Koguo safety nĩ kĩndũ twĩciragia mũno and we make sure nĩ tũrakĩrora mũno. Number two, surgery ĩno rĩ, plastic surgery yanjirie 1920s, ti atĩ nĩ kĩndũ Ti hĩndĩ ya kĩranjirie. njetha. Aca. Andũ nĩ mekĩte surgery kuma tene mũno. Nĩ hĩndĩ tũramĩigua nĩ ũndũ wa Twamĩmenya. social media. Na kwĩ andũ rĩu me very brave and very proud kuga, "Niĩ "Nĩ mwĩrĩ tũreka." wakwa." Andũ marekaga makirĩte, na kwĩ andũ mareka makirĩte, but rĩu nĩ hĩndĩ tũragĩa andũ maugĩte, "Ah, nĩ ndĩrekire." Uga ũguo ũrenda kuga. Na nĩ ũrona ĩna ga stigma. Na nĩkĩo ũrona aingĩ aitũ maroka gũ create awareness to reduce stigma ĩyo. Koguo it has been there since 1920. It is safe if done By nĩ the right mũndũ person. ũrĩa ũmĩthomeire. Ndũgeke shortcuts, please. Ũcio ũngĩ, kĩũria kĩu kĩngĩ nakĩo, kana nĩ gwĩkwo thakari ũmũthĩ hane wega, no ningĩ mĩaka 10 ĩgoka rĩ, nyanjie gũkorwo na effects thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa? Niĩ njugaga atĩrĩrĩ, tũngĩka plastic surgery ĩyo, tondũ nĩ gũgũteithia, tũtiragũcenjia, nĩ gũgũteithia kũ enhance, ũrĩe wega na wĩke exercise. Niĩ ndionaga, tondũ kwĩ andũ twekire mekirwo 15 years maroka tũmateithie hanini. Niĩ ndirona effect njũru. Haya maguta mau ti maku. Koguo niĩ ta mũkami ndionete effect njũru. That's my answer. Koguo mũndũ ndabatiĩ ningĩ gũgĩtigĩra mũno. Aca, Nĩ ici aca. nĩ maũndũ marĩa matrendaga online, ũkerwo we ngoja after 5 years. After 5 years, woi. Ĩ mwathani angĩũka rũciũ? Ah, ũgũtinda ũkiuga rũciũ rũciũ. Niĩ njugaga kena ũmũthĩ, but ũkene wega na safe. Ndirauga ningĩ ũkorwo careless. Yes, I know. Okay. No wega njũrie, he andũ mathiĩ ũguo makanyitwo nĩ stroke. Na ũgakora nginya ũthiũ wao mwena ũmwe rĩ nĩ wa umegeuka, yarora mwena ũmwe kana you know. Ĩyo nayo nĩ mũteithagĩrĩria? Nĩ kũringana nĩ kĩ. Okorwo nĩ ũgĩe stroke ĩkinye handũ ĩkoretwo spastic, moko makoma. Gwĩ kĩndũ tũngĩtheca gĩtagwo botox, gĩngĩteithia ũ relax hanini. Ũguo wauga kwĩ mũndũ ũngĩgĩa kĩndũ gĩtagwo Bell's palsy, he mũkiha wĩ haha ũtũteithagia gũtheka, ũgathiĩ ũgakorwo paralyzed mwena ũmwe, ũgeka atĩ ũgakorwo ũguo wauga toguo stroke ũmimikagi stroke. Nĩ tũthecaga botox gũteithia kũ relax hanini, so it's almost the same. Koguo no iteithĩrĩrie ũthiũ gũcoka normal. Ĩĩ, symmetry. Tondũ andũ aingĩ marenda mahanane almost mwena ũyũ na mwena ũyũ, ũtige kũgwa. Actually, yes. Alright. He kairĩtu ingĩenda warĩrie, kairĩtu gakũrĩte na low self esteem na gakona ti gathaka ũrĩa kahana, magũrũ makwa ti mathaka, iniũrũ rĩakwa ndirĩendete, no eventually kairĩtu kau nĩ kendete ũrĩa kahana, no tondũ nĩ kerirwo nĩ mami wao, nĩ kerirwo nĩ boyfriend, nĩ erirwo nĩ arata magĩthaka, ũkona makubwa mate twaragia twana twĩ tũnini tũrĩ effect nene mũno, na ũgakora mwana akũra ũguo atendete na atarĩ mũthaka. So eventually akĩgimara rĩ, nĩkĩo arenda gwĩka maũndũ maya mamwe nĩ ũndũ wa ciugo erirwo nĩ mũndũ. Ũngĩra mũirĩtu ũcio atĩa? Ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũthaka kana confidence umaga na thĩiniĩ. As much as, yes, niĩ ta ndagĩtarĩ no ngũteithie, but ona ndagũteithia bado hena voice ĩriumaga na thĩiniĩ ĩrĩkwĩraga magũrũ mau ũguo werirwo nĩ mami kana nĩ cũcũ ti mathaka. Ti mathaka. Nĩma. Koguo niĩ no nyende wambe work on inner self confidence, alafu ũke ngũteithie. Niĩ nĩ nyendete mũno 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 twanjie na thĩiniĩ, alafu tume na nja. Tondũ ona twacenjia na nja, bado na thĩiniĩ kũrĩ kũũru, bado ndakona arĩ o mũthaka. Ĩĩ, na ti maheni. Niĩ nyendete kũ work on a holistic person. The result is more beautiful. To be Ũmũthĩ arĩ honest. Mũthenya wa WCW, no kamũira thiĩte he kĩũria kĩu, athuri nĩ mekagwo Ĩni. maũndũ maya tondũ hana ta twegerera atumia mũno? Tũmariganĩirwo. Ehe, surgeries iria major cia athuri mwĩkaga nĩ irĩkũ? Liposuction, kũnyihia kũnyihia nda, nda, ĩĩ. Kuongerera njuĩrĩ nĩ ũndũ wa kĩhara. Oh. Gwĩ kĩndũ gĩtagwo man boobs, nĩ tũnyihagia nyondo cia arũme, na botox. Thikũ ici athuri, corporate scene nĩ ĩtuĩkĩte very competitive, na also social scene. Athuri nĩ marenda gũtui kũhana wega, koguo nao nĩ tũrateithia. Oh, Ĩni. gaka nĩ gagũthira mũthuri. Ah, six pack. Na kĩhara, oh, six pack. Six pack. Okay. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa WCW, tũririkanaga atumia aitũ. Nĩ ndona mathaa tuna ndagĩka o 2 tu. Nĩ wauga kamũira mũthondekete na nja, wendaga kwamba gũthondeka na thĩinĩ. Nĩ ciugo irĩkũ ũngĩra mũtumia o wothe, arĩ mũnini arĩ mũkũrũ, ũrĩa angĩmenyerera na gũikaraga akĩririkanagia atĩ nĩ mũthaka o ũrĩa ahana? Ta niĩ, tondũ niĩ tũrĩe wega na tũkoragwo twĩ tũndũ tũnini, but nĩ tũmanifestaga na nja. Geria kũrĩa wega, ũnyue maĩ, na every day wĩririkanie you are enough. Tosha. Remind yourself. Remind yourself you are enough. Thank you so much, Dr. Mukami. Twakena nĩ Thank you. twataũkwo wega mũno makĩria. Na tũkĩrĩkĩrĩria, ngwenda ũtũmenyithie wonekaga kũ, he mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe, he mũndũ ũngĩenda gũkũria kĩũria, ũtwĩre angĩgũkinyĩra atĩa. Wabici ĩkoragwo, ngoragwo Upper Hill. Wabici ĩtagwo Nairobi Sculptor Aesthetic Center. Ningĩ nĩ bundithagia nagia mũno maũndũ ma safety. Ĩĩ. TikTok, Instagram, Facebook njĩtagwo Mũkami Gathareki. No mũngore kũu. Twarie. Thank you. Okay. Koguo mahũthĩre o social media. Oh, nĩ ũkwenda heane namba? It's okay if you're comfortable. Ĩĩ, no heane nĩ 0720 626 037. Ĩĩ. Cokera. 0720 626 037. Thank you so much. Twakena, God bless you. Thank you And you mũno. look so beautiful. Asante. Thank you nĩ kũruta wĩra ũcio mwega. You can imagine mũndũ ũtũrĩte nduma-inĩ, mũndũ ũreciria ti mũthaka, no oka harĩ we akaigua nĩ athakara, akeyenda, agatuĩka bubbly. Ũcio nĩ wĩra mwega ũrutaga. Na anyway, gĩthomo kĩu no Ngai ũkũhete. Hey, kĩu no Ngai, kĩu Ĩĩ. ndingĩhenania, kĩu no Ngai. Nĩguo. Thank you. Koguo athiĩ na mbere na gũkuongerera ũgĩ rĩrĩa ũrarutĩra andũ acio wĩra. Thank you, Wahu. Asante. Thank you mwĩroreri wa Kameme TV, tuma na ihinda rĩega mũno, nĩ mwĩhoko wakwa nĩ wagĩa na wandandũku mũingĩ makĩria. Tũkwamba kũhũmũka oro hanini, tũgĩcokereria tũgũkorwo na Mr and Mrs Jenga tũkĩaria ciĩgiĩ kĩhiko, matwĩre thiri ya gũkorwo mahikanĩtie mwaka ũmwe, 10, 20, 52 years marĩ o hamwe nĩkĩ. Tũgũkorwo tũgĩthoma ihinda rĩtarĩ kũraihu. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, tabarĩra nĩ hũmũka. Ũrerorera Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Ladies and gentlemen, Jambo, are you ready for this? Introducing Mathaga Festival 1.0, Jumamothi mweri 17 Januari, kwambĩrĩria thaa 8 cia mũthenya, tũkĩambĩrĩria mwaka wa 2026, Kiambu Valley Gardens, Kirigiti, Shemania na mathaga maitũ Sabmido, Waithaka wa Jane, Tony Young, John Mbogwa, Washka wa Mushedo, Joyce Wabama, DJ Nitram, DJ Mo, DJ Joe Mfalme na MC Hype D. Koigera ni Alibad 1500. Tickets for 2, 2500. Bogi of 5, 6500. Kwĩgwatĩra tigiti, dial star 826 star 35 hash. Mathaga Festival 1.0. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Ooh, wase iko on. Kila game ina matter. Reconnect now. Dial star 423 hash. Mũthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Tũnyitanĩre ithuothe, niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa gatano, kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, kana twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Salimika hewani, salimika hewani. 254 Kegwa kuihua murio mashete shwa shwa shwa. O Jumamothi nĩ twĩkenere live mĩtambo-inĩ ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Njoroge na twĩna Mr. Lazma Kashike, DJ Karis, kanyama kanyama tureke tukamerũke nyumĩte kũraihu mũno nĩ gũthũngũtha twaranĩrie iheo mama mwagũkwagĩra kegwa kũihwo mũrĩo Jumamothi ũtukũ thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme kayũ ka mũingĩ ũtukũ thaa 4 nginya thaa 7 kegwa kũihwo mũrĩo. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo huo, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya. Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Wai, cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi this type round. Ako na machungu baya mbovu. Hii mtu nataka kuja kuuza uoga. Hii nakuja kuuzia nani uoga? Hii mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Mtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya monyonyi. Kanasema ai, mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ, narĩo mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Thengiũ mũreri wa Kameme TV, twacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ o ta ũrĩa gũkũmenyithĩtie mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Mr and Mrs Njenga nĩo matũgeneire thĩinĩ wa studio nĩgetha twarie ciĩgiĩ kĩhiko, matwĩre thiri yao nĩkĩ. Imagine mwaka ũmwe ĩrĩ 52 good years and naguo mũrĩ athaka, you look so young. Karibuni sana. Asante. You are looking very nice. Thank you. Very sharp and very beautiful. Thank you. Tũgambĩrĩrie nawe, ladies first. Wambie ũgĩtũgeithie na ũtwĩre rĩtwa rĩaku na kũrĩa wauma. Okay. Yes. Mũrĩega eroreri. Njĩtagwo Mary Njenga. Na Njenga nĩwe twĩ nake haha. Na tumire Kamuru. Okay. Mr. Njenga, karibu sana. Asante. Tũgeithie. Nĩngwenda kũgeithia eroreri othe a Kameme TV. Rĩtwa rĩakwa rĩtagwo Joseph Njenga wa Ngarama. Okay. Na tũikaraga Kamuru. He, atĩ mũhikanĩtie mĩaka igana? 50. Ndigakorwo nĩ ndeto ciakwa ndĩraheana. Ona nĩ ũtinatinĩtie ũmwe nĩ 53. Nĩ ũtinĩtie ũmwe. Oh. I'm sorry. 53 years. Yeah. Ũkagĩra ũgakora ũyũ haha na tũkarorana. Na mũkarorana. Na tũkageithania na tũkarĩanĩra. Haija. Mũrĩ wa kenu. Nĩkĩo mokire no nginya thiri ĩyo twambe tũmĩmenye. Na harĩa tũkwenda gũkorwo tũkĩambĩrĩria mũno makĩria rĩ tũkambĩrĩria na Mr. Njenga. Atwĩre nĩ haonire kairĩtu gaka gathaka ũũ akĩmenya gaka ndiratiga. Gaka no nginya nyinũkie mũciĩ. Ithuĩ tũkoretwo tũrĩ ahonoku. Okay. Kuma tũrĩ andũ anini. Ah, na twathomaga kanitha ũmwe kũrĩa twakoragwo. Na ndarĩ mũnene wa yuthi. Na niĩ ndakoragwo ndĩmarũgamĩrĩire. Ndamatwaraga mission na kũrĩa kũngĩ. Na rĩrĩa ũkuona rĩrĩa wĩna andũ rĩ, na rĩrĩa wagĩa na bata rĩ, nĩ wambagĩria kũrora. Ĩĩ, ũkona ha. Ũkona tondũ kĩrigicĩirio nĩ othe haha rĩ, ũkarora nĩ ũrĩkũ ũrakatia ngoro yaku. Nĩguo. Rĩu nĩguo ndaikirie maitho ngĩona mwarĩ wa ithe witũ ũyũ. Ngĩciria kana hihi nĩ no anjĩtĩkĩre. Na ngĩkĩmũ approach nake ndarĩ na thĩna tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa twarĩ anake hĩndĩ ĩrĩa twakoragwo yuthi-inĩ rĩ, he kaũndũ kamwe ka happen-ire. Ndĩ ngano-inĩ rĩ, ngĩgĩa na kamũrimũ ka ngothi. Oh. Aha. Rĩu ndahutia maĩ haha rĩ, ndehutia harĩa ndehutia rĩ, hakagĩa kĩ? Kĩronda. Haiya. Rĩmwe tũgĩcemania nake, nĩguo anjĩraga thutha-inĩ, na nĩ egũkiuga. Oririe atĩrĩrĩ, kaĩ ngoma nĩ kĩ ũroria mũthuri wakwa? Aija. Na ndiamũrĩtie. Hĩ. Nake nĩonaga. Koguo nake nĩonaga. Na korwo nĩ eheire hinya rĩ, nĩ angĩanjũrĩ, nĩ angĩnjũrĩ. Tondũ rĩrĩa niĩ na nĩ ndeheire hinya nĩ ndamũririe. Nĩguo. Nake agĩkĩnjĩtĩkĩra na tũgĩkĩona ũcio warĩ mũbango wa Ngai. Nĩma. Clearly ũcio warĩ mũbango wa Ngai. Warĩ mũbango wa Ngai. Hai, wona kijana hĩndĩ ĩno ĩna ironda na waingĩra box ma'am. Kijana ndamĩkora nĩ twathiaga fellowship. Yes. Na tũgĩthiĩ fellowship gwake. Ngĩona ũrĩa aigĩte moko ũũ. Tondũ aiga harĩa aigĩrĩra rĩ, ehutia nĩ hagĩa kĩronda. Yes. Ngĩigua ruo rwarĩ rũnene mũno. Ngĩũria ngĩũria ngoma woria mũthuri wakwa kĩ. Ngĩcoka ngĩra Ngai ndũkanjũragĩre mũthuri. No ndathiĩ nĩ ndathire ngĩra my friend warĩ wetagwo tani. Okay. Ngĩmwĩra Mary, niĩ harĩ ũndũ ndahoya ĩ, na ndona ta ngoma yanjerera. Akĩnjĩra ĩhĩ ndwagĩrĩirwo gũtua itua na ihenya ũguo, thiĩ na mbere na kũhoya. Nĩguo. Ngĩthiĩ ngĩra mamu, ndũĩ ithuĩ tũkĩrĩ ahonoku gũtirĩ ũndũ tũrahitha. Ngĩra my mom, mami maitũ ndeka ũguo ĩ, ndera Ngai ndakanjũragĩre mũthuri, rĩu ngĩkĩmwĩra nĩ ũyũ. Nĩguo. Akĩnjĩra na ndona ngoma nĩ yanjerera, akĩnjĩra ndwagĩrĩire gũtua itua. Nĩguo. Mũndũ wa Ngai nĩ kũhoya ahoyaga. Ũkĩgwa maru-inĩ. Ngĩthiĩ na mbere na kũhoya. No ndirahoya e wakwa, ndirĩ na kĩũndũ kĩu. Nĩ ũhoro wauma na kũu thĩinĩ, ndiarĩ, ndingĩamwĩciririe niĩ anyway. No nĩ ũndũ ũcio wauma na thĩinĩ wakwa. Tagĩikaikara ti rĩagĩũkire agĩkĩnjũria. Nĩ ũkĩũĩ nĩ tũkĩringaga hanini. Kidogo nĩgetha ũthaithwo. Ngĩmwĩra ndaigua no reke ngehe thikũ cigana ũna ngecirie. Okay. No nĩ ndamwĩtĩkĩririe o hĩndĩ ĩyo no ndiendaga kũmuonia tarĩ ũndũ ngwetereire. Ngĩgĩthiĩ akĩnjũria ngĩkĩmwĩra no sawa. Nĩguo. Tũgĩthiĩ na mbere. Yes. Yes. Na ũguo nĩguo wekorire gwake. Ũguo nĩguo ndekorire gwake. Mĩaka 52. Ĩĩ. Tũgĩka ũhiki. Nĩguo. Ĩĩ. Aha. Yes. Wow. Thaa ici Mr and Mrs Njenga ũrakora ihiko itiraikara. Na ũkaigua andũ makiuga ihiko cia tene nĩcio ciaikaraga, a tene a mami na a baba nĩo maikaranagia, no cia thikũ ici rĩ itiraruta wĩra, na nĩkĩo tũmũrehire haha twende kũmenya thiri nĩ kĩĩ, nĩ maũndũ marĩkũ hihi inyuĩ mwagĩkire ĩ tũtareka, nĩ ha tũragwa ĩ tũbatiĩ gũthondeka nĩgetha ona cia thaa ici rĩ irũgame. So no twende kũmenya tũkĩambĩrĩria he Mister Njenga, thiri ya gũkorwo ũigĩte mũtumia waku for 52 years nĩ ĩrĩkũ? Ũndũ wa mbere, twahikanirie tũrĩ ahonoku. Wow. Okay? Na hĩndĩ ĩyo rĩ, kĩhonoko kĩarĩ bata mũno na kĩarĩ gĩtĩe mũno. Koguo kiugo kĩa Ngai rĩ, nĩ kĩarĩ gĩtĩ Ĩĩ, Gĩtĩo. Gĩtĩe mũno. Yes. Na nĩ twendaga kũmenya atĩrĩrĩ, eh, kĩhiko gĩkĩ rĩ, twaingĩra thĩinĩ-inĩ wakĩo rĩ, mũbango wa Ngai ũhana atĩa? Right. Nĩgetha tũtikae kũingĩra handũ twĩke ũrĩa Ngai atarakenio nĩguo. Rĩu maandĩko nĩ magĩtũtaraga Nĩguo. magatwĩra mũndũ ende eh, mũtumia ende mũthuri Nĩguo. na eh, no atĩe mũthuri na mũthuri ende Mũtumia wake. mũtumia wake. Right. Nĩguo maũndũ macio Yes. nĩ merĩ na maũndũ macio nĩ matũmaga kĩhiko kĩage gũikara Nĩguo. mangĩaga kũigwo ũrĩa magĩrĩire. Aha. Ona Okay. mũtumia atĩe Mũthuri wake. mũthuri wake na mũthuri ende Mũtumia. Koguo angĩnyenda angĩndĩa niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩka No ũmwendire. no ndĩmwendire. Oh. Okay. Yes. Na ngĩaga kũhe gĩtĩo ndingĩhota kũmwĩka atĩa? Kũmwenda. Ndingĩhota kũmwenda tondũ ndũngĩenda kĩndũ gĩtarakwenda. That is true. Ona Nĩguo. Rĩrĩa twamenyire ũguo rĩ, ah, tũgĩkĩingĩra wendo-inĩ na gĩtĩo-inĩ. Aha. Okay, atĩ ndamuona rĩ, ndĩramuona ti mũi- ti mĩ- ti- ti mwarĩ wakwa na ti ngombo Ĩ, yaku. He, hau Yakwa. mũno ĩ. Nĩ mwendwa. Ũyũ nĩ Ngai waheire tũikaranagie nake ta arata. Nĩguo. Okay. Yeah. Niĩ ndirĩ ngombo yake Yes. nake ti ngombo yakwa Powerful. na ti mũirĩtu tũciaranĩirwo kana wakwa. Nona ũyũ nĩ mũndũ waumire kwao e mũgima Nĩguo. na agĩtua itua gũikarania naniĩ. Okay. Yes. Nĩ ũndũ nĩ anyendire kana nĩ aheire gĩtĩo, rĩu naniĩ ndiarĩ na option tiga kũmwenda. Rĩu nĩ tũgĩtũraga ũguo mũtũrĩre witũ. Twendani. Mwendanĩte. Andĩĩte naniĩ ndĩmwe Ũmwendete. Ndĩmwendete. Good. Na ti ũndũ twĩhinyagĩrĩria, nĩ gwĩkora twĩkoraga. Oh, ũroka tu automatically, naturally. Naturally. Tondũ ona kanitha-inĩ tũthiaga hamwe, ngari-inĩ Hamwe. Ndũngĩtuona andũ atatũ tiga ciana citũ na ciana cia ciana citũ. No tũtirĩ andũ angĩ tũkoragwo na company nao. Nginya nyũmba twĩkoraga tũikarĩte gĩtĩ kĩmwe, harĩa njikarĩire oka gwĩthinĩkĩrĩria. O harĩa ũrĩ. O harĩa ndĩ. Na nyũmba nĩ nene ĩna itĩ Itĩ nyingĩ. nĩ nyingĩ. Ngamũragia atĩrĩrĩ, mama nĩ kĩĩ? Ndũthia- Wagũka tũhatĩkanĩra eh? Kwĩna itĩ. No nĩ rĩu nĩ tondũ nĩ mũrata na mũrata ndendaga gũikara kũraihu na Na ũrĩa ũngĩ. Na ũrĩa ũngĩ. Rĩu hitho nene nĩ gũtĩa, nĩ gũtĩa, nĩ kũheana gĩtĩo na kwendana. Ĩyo nĩyo thiri. Andũ aingĩ manageria maũndũ maingĩ, mbeca, kĩ, no gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmũhe gĩkeno ta gũikara mwendanĩte na mũtĩanĩte. Wow. Na oh, in fact kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ kiugo kĩa Ngai kĩ thĩinĩ wa Efeso. Nĩguo. Mam, rĩrĩa twerwo kaingĩ ithuĩ twĩ ta athuri twĩ ta atumia tũtĩe athuri aitũ rĩ, ũguo nĩ kuga atĩa? He mũtumia ũrambĩrĩirie mũciĩ wake, he mũirĩtu wĩrĩgĩrĩire gũkahika, gũtĩa mũthuri nĩ kuga atĩa? Ah, gũtĩa mũthuri niĩ hakwa ngiuga nĩ gwĩkaga ũrĩa arenda na kũmũigua na kũmwenda. Ndũĩ nĩo merĩtwo matwende, no na ithuĩ kwĩna part nene mũno ya kwenda. No nginya ndĩmũtĩe, Nĩguo. ndikarie ũndũ ũngĩmũturia kana ndĩmũcokagĩrie o ũrĩa ingĩciria atĩ tondũ akĩnjoire ndĩ na magego 32. Hau hatithiaga ũguo. Niĩ nĩ kũmũtĩĩa na kũmwĩnyihĩria Nĩguo. Na kũmwathĩkĩra na kũmũhe gĩtĩo kĩu. Nĩguo. He kiugo maitũ anjĩrire. Maitũ witũ arĩ mũhonoki mwega mũno na twarereirwo mũciĩ wa mũthuri ũtarĩ mũhonoku. Na nĩ atecaga atumia ake. No maitũ anjwĩraga anjĩraga atĩrĩrĩ, mwana wakwa, kũhika ti gũthiĩ gũcera. Kũhika nĩ ũthiĩ ũthondeke mũciĩ waku. So nĩgetha niĩ nũmie kiugo kĩa maitũ no nginya ndĩe mũthuri wakwa na ndĩmwathĩkĩre. Nake anyende na nĩ anyendete mũno. Ĩĩ. Ũguo nĩ ma ũcio nĩguo ũira wa ma. Nĩ anyendete biũ. Nĩ ũkoraga andũ matikũraga ũndũ ũmwe. Rĩrĩa mwauga mũikarĩte mĩaka 53 nĩ ndĩrageria kũmwĩkĩra mathabu, angĩkorwo ĩyo nĩ ya kũhikania rĩ, nĩ ndĩrageria gwĩkĩra ithabu rĩa mĩaka yanyu na nĩ ndĩrakĩmenya nĩ mĩaka mĩthiangu. And mwakũra gracefully na riri mũingĩ, yeah? Na ndĩramenya niĩ na hamwe na mwĩroreri no ma admire gũkũra ũrĩ o mũthaka, ũrĩ o na riri, ũkĩendekaga. Thiri nayo ĩ hau nĩkĩ? Thiri rĩ, niĩ ngĩhonoka rĩ, ndahanaga cũkũra. Cũkũra. Ndiũĩ gwĩthamba nĩkĩ. Ndarĩ na mũbuto ũmwe na ndahetwo nĩ mama. Nĩwona? Rĩu ndiũĩ gũthera nĩkĩ. No rĩrĩa ndahonokire rĩ, rĩrĩa ndambirie gũcera na honokire ngĩona andũ arĩa ndĩracera nao rĩ ti andũ me gĩko na niĩ ngĩambirie gwĩka atĩa gũthera na niĩ ngĩambĩrĩria gũthera ũgĩcoka mũtumia rĩu ndamũhikia rĩ nake arĩ mũtumia mũtheru arĩ mũirĩtu mũtheru nĩwona rĩu ũtheru wake rĩ na niĩ gĩko gĩakwa rĩ agĩka atĩa agĩgũtheria biũ agĩtheria biũ nĩwona rĩu tũtũraga ũguo tondũ we rĩ ti mũndũ wa kũringĩrĩrio gũthera kuma mwĩrĩ-inĩ nginya gĩtanda-inĩ rumu-inĩ ciothe kũu Nĩ tiki. Nĩ tiki. Rĩu nani ndĩragire na spirit ĩyo ya gũthera rĩ, akĩnyita atĩ mũthuri ũyũ rĩu wakwa rĩ nĩ mwendi gwĩka atĩa, nĩ mwendi gũthera na nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmũthe na kũmũtheria. Niĩ ngĩkĩra nguo ndingiuma nja iterĩtwo nguo ĩyo nĩ njega. Especially rĩrĩa ndĩrathiĩ kanitha na nĩ ndutithagio nguo. Akauga ndirathiĩ nayo ĩkĩrĩte ũguo. Nĩ atĩa we mũthee ngacoka bedroom Ũkerwo ũcenjie. Ngacenjia ngoka gĩcicio-inĩ ngoka gĩcicio-inĩ gĩkĩ kĩngĩ ekĩra tiki bas tũkaumagara. Nĩ ũguo. Mam, atĩ no nginya ũhũre tiki? No nginya. No nginya ndĩmĩhũre tondũ nĩ ngoragwo ngĩĩra atĩrĩrĩ na ngoro yakwa, andũ arĩa mekũmuona rĩ atarĩ mwega rĩ, nĩ moĩ nĩ niĩ itanamũthondeka. So no nginya ndĩrutanĩrie ndĩmũige ũrĩa andũ mamũrora makona ũcio nĩ mũndũ mũthondeke. Onake anandutithia ti atĩ onake ndarĩ andutithia. Ĩni. Ũkĩrwo ĩhana atĩa? Nĩkĩ ndamĩendeire? Ti njega. Ti thaka. Anandutithia. Na kĩrĩa mũno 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 ingĩra arĩa andũ a thikũ ici, onokorwo nĩ tũraruta mawĩra na onokorwo nĩ twĩna mbeca, tondũ icio nĩcio citũthũkagia. One thing niĩ njũkĩraga thaa ikũmi tondũ no nginya ndigĩrĩre gwakwa mũthuri wakwa nĩ ndamũigĩra kĩndũ gĩake na ti kũnjĩra. Thaa ikũmi cia Thaa kĩroko? ikũmi nĩgetha njoke thiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ. Wow. Nĩ athiaga wĩra. Oh, you still work? Yeah. Ehe. Nĩ njigagĩrĩra, ngatigĩrĩra ngĩigĩra acio angĩ ciana ici tũcũcũ hau, ciake njigaga hau metha-inĩ harĩa aikaraga. Tondũ ũcio nĩ nĩ gĩtĩo, ti atĩ nĩ kũnjĩra. Ti kũringĩrĩrio. Aca, ti kũringĩrĩrio. Nĩ ma. Ndokĩra thaa ikũmi, na rĩngĩ na ikũmi na nuthu, 11, ngeka tũũndũ twakwa, ngacoka ngaharĩria kĩndũ gĩake. Ngacoka ngakiuma ngathiĩ wĩra. Ngwendaga kũmaanisha atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩrathũkia kĩhiko thikũ ici, nĩ andũ kuona nĩ maigananire. Na Bible Gender equality, maramĩta tũtingĩmĩgarũra, gender equality. ona tũngĩenda tũtingĩgarũra Bible. Kĩongo nĩ kĩongo, na no nginya gĩtũtongorie. No nakĩo rĩ, ona kĩ kĩongo rĩ, Gĩtũtongorie na njĩra ĩna mũtugo. Ti command. Yes. Nĩ akanjĩra haha hatirathiĩ wega na niĩ ngamwĩra haha hatirathiĩ wega. No ti ndue atĩrĩrĩ tondũ rĩu niĩ nĩ ndĩrona mbeca ici nĩ ciakwa. Ithuĩ kwanza tũtirĩ mbeca citũ atĩ ciakwa, aca. Ithuĩ twĩkaga ũndũ ũmwe. Wow. Na hau nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩũka. Na nĩ wahutia kaũndũ ga bata mũno, not gender equality but human right. Andũ makona nĩ tũigananire. You know, mawa, gũtirĩ mawatho manene gũkĩra marĩa mangĩ na tũkenda kũgarũra kũringana na ũrĩa Ngai acetire rules cia family. Tũkĩingĩra ma, thĩinĩ wa family ũrĩa mũkoretwo mũikarĩte, nĩ njũĩ gũtirĩ tu family ĩtarĩ challenges ciaguo na ngamenya mũcũthĩre nĩguo different wa family ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ. Mathĩna. Ĩĩ, mathĩna marĩa makoragwo thĩinĩ wa family. Mr. Njenga ona wĩ mũhonoku ũguo na wĩ na wĩ mũthuri mũhoreru ũrĩa tũrakuona wanakinya handũ ma mageka kaũndũ kau ũkaigua wahiũkĩrwo ũkaigua nĩ ũrakarire mũno na rĩrĩa hanakinya hau we wĩ ta mũthuri abatiĩ gwĩka atĩa? Ah, he ũndũ nderutire kĩhiko-inĩ atĩ ndawa ya mwaki nĩ maĩ kũhoria mbu ĩngiugwo rĩ ndũngiuma na mwaki no umire na ndoo ya ma Ĩĩ, ya maĩ ya maĩ tondũ maugaga mbu makiugaga mwaki mwaki ũkauma na ndoo ya maĩ rĩrĩa ndonire atĩrĩrĩ ndawa ya marakara ma mũtumia wakwa rĩ no niĩ ndairie ũrĩa ngwĩka atĩa kũmũhoria Okay. koguo rĩrĩa angĩũka e igũrũ tondũ tũtikĩrĩ araika rĩ ambũrũrũke rĩ niĩ ndiaragia na ti kuga ndinaigua ũru ndaigua ũru mũno no ngamezea hĩndĩ ĩyo tondũ ingĩambĩrĩria kũria ciũria rĩu nĩ gwĩkĩra mwaki betũrũ na nĩgetha rĩu mwaki ũhore rĩ no nginya ndeke wĩke atĩa wambe ũthiĩ thĩ wathiĩ thĩ rĩ thikũ ta ya kerĩ rĩ hĩndĩ ĩyo gatagatĩ-inĩ kau rĩ ndigũkorwo ngĩonania ta ndakarĩte Okay. no ndĩraria maũndũ mangĩ ara expect ndĩmũkemee Yes. no niĩ ndĩraria ũhoro ũngĩ gũkĩra ũrĩa ngathambia ngahana ta mũndũ ũraikũrũkia marakara make Okay. na kũrĩa aya thikũ ya kerĩ kana gatatũ rĩ rĩrĩa ndĩrona mundi wake rĩu wĩ sawa rĩ ngakĩmũria mama Harĩa hana rĩ Ĩĩ. okire atĩa Ĩĩ. rĩu nake tondũ ndarĩ na pressure Ĩĩ. okay no nginya anjĩre gwathire ũguo nĩkĩ tũkĩarĩrĩrie tũrekanĩre Nĩguo. ũhoro ũcio wĩke atĩa Ũthire. ũthire Yes. kũrekanĩra nĩ ndawa tondũ ndũmũtwara njera atĩ tondũ nĩa nĩ akũhĩtĩirie ndũmũhũra atĩ tondũ okay ndũmũruma ndũmũkũma ona na nĩgetha mũikare mwĩna thayũ rĩ mũkarekanĩra Okay. kũrekanĩra rĩ ti ũhoro mũhũthũ no gũkĩrwo atĩ nĩ ndakũrekera especially mwena witũ arũme Ĩĩ. kwĩra mũndũ Sorry. sorry Ĩĩ. he nĩ ũkwamba kũgĩra nditi Yumaga kũraihu. Ĩĩ. Ĩĩ. na mũthũngũ ũmwe agĩtwĩra atĩrĩrĩ twĩ mũcemanio-inĩ niĩ rĩrĩa ndarakara rĩ arĩ missionary Yes. rĩrĩa ndarakara rĩ njĩraga mũtumia wakwa nĩ ndakũrekera handũ ha kũmwĩra ndekera amwĩraga atĩrĩrĩ Ah, nĩ ndakũrekera. nĩ ndakũrekera rĩu nake mũtumia akamenya kanda ĩno rĩ ĩrenda gwĩka atĩa Ĩĩ. kũrekerwo Okay. makĩrĩ solve that All right. problem ona Yes. tondũ mbara ĩngĩrũĩrwo gũkũ rĩ nĩ indo ici cianyu ingĩthũka Nĩma. koguo na rĩrĩa kwĩna kũngĩkorwo kwĩna haranio Ĩĩ. thĩinĩ wa nyũmba itũ rĩ Nĩguo. indo citũ nĩcio gwĩka atĩa na Ehe, thayũ witũ gũthũkanga, nĩguo na thayũ witũ nĩguo gũthũka That's true. nona That's rĩu koguo rĩ ngamenyerera thayũ mũno nake Ngai akandeithia akahe kĩndũ gĩtagwo Kũhorera. kũhorera Ĩĩ. na thayũ peace Okay. nona Yes. tondũ ũngĩkorwo ũtarĩ na peace Ĩĩ. ndũngĩhota gwĩka atĩa gũkirĩrĩria Nĩma. atĩ nginya hĩndĩ ĩna rĩ maũndũ macio nĩ ngamaria Okay. mũndũ aripũkaga Ĩĩ. Ona ũngĩ ũkaigua nĩka maũndũ manene mũno tondũ ndarĩ na peace. Yes. Na Jesu augire atĩrĩrĩ, thayũ wakwa nĩguo ndamũtigĩra. Ndamũtigĩra. Na ti ta ũrĩa wĩranagwo Ah, ah. atĩ thiĩ na thayũ na atigwo na thayũ. Nĩ thayũ special. Yes, ũtangĩmenyeka. Ũcio nĩguo ũtũmaga tũhotorie thĩinĩ wa kĩhonoko-inĩ, thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mothe ma Ngai. Wow. Nĩmo matũtũragia. Powerful. Ĩĩ. Mam, hana kinya handũ tondũ atumia na ithuĩ rĩmwe nĩ tũthiaga tũkarĩrĩmbũka. Wega. Rĩmwe ũkona na mũthuri ũyũ ta ũyũ tiwe ndendaga, niĩ ndianyumire nako. Ũgakora mũtumia tondũ nĩ mwahĩtania rĩ, nĩ oya mbagi nĩ acoka kwao. Ehe, nĩgetha hatikanakinye hau kana tũnyihanyihie tondũ ndakora no mahĩtia manini, mũtumia nĩ arakara nĩ athiĩ kana nginya nĩ manjia haro. Hana kinya rĩu hau rĩ, hathiaga atĩa? Mũndũ mũtumia abatiĩ gwĩka atĩa? Kana we ũkoretwo ũgĩka atĩa mĩaka ĩyo yothe? Ah, niĩ hakwa ndĩ mwaria. Yes. Na mũthuri wakwa ti mwaria tani. Okay. Nawe arakara rĩ, nĩ gũkira akiraga. No niĩ njugaga atĩrĩrĩ, njarie kĩũndũ kĩu itoke. Kĩnyume. Rĩu njĩkaga ũguo, ngaria na ngehera. Okay. Tũkahoranĩria hau. No ndingĩoha mĩrigo tondũ ĩyo tiyo solution. Ĩĩ. Kĩrĩa kĩagĩrĩire o ta ũrĩa auga nĩ kũrekanĩra. Kwanja kiugo sorry mũtumia erĩtwo nĩ mũndũrũme aiguaga agwa. Na niĩ ndĩ hũthĩra ya kuga sorry ona itekĩte ũndũ. Nĩ njugaga nĩgetha gũtigakinye rĩrĩ nĩngwĩrwo ngĩohe tũmĩrigo ngĩthiĩ gũthiĩ, na na ndirĩ nĩũkũrire. ndirĩ rĩndĩ ya gũthiĩ no ndakĩrĩ anjĩkĩra ũguo. Okay. Onokorwo tũtirĩ araika, tondũ tũtirĩ araika, twanahĩtania, gũtirĩ andũ matahĩtanagia. Nĩ ma. Ndũkanerwo. Nĩ normal. Nĩ pastor na nĩ twaikarĩte nake arĩ o pastor nginya akĩritaya. Na kĩrĩa gĩtũmĩte kwanza ndĩmwende mũno rĩ, niĩ ndanarwara kũrwara nginya ona ndanakoma ICU. Na nĩ gwakinyire hĩndĩ nginya akĩona ndarahota gũtungata nĩ ũndũ wakwa, agĩtigĩra mũhunjia ũngĩ wĩra nĩgetha ndute Nyahururu tũthiĩ kũndũ kwĩna rugarĩ. Tondũ nĩ arthritis. Oh, arthritis, eh? Na Nyahururu kwĩ na pneumonia. Kwĩ heho. Mũno, na pneumonia. Okay. Ehe. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ, korwo ndanyendete rĩ, nĩ angĩandete tene. Nĩ ma. Tondũ nĩ ndĩhũthĩrĩte mbeca ciake nyingĩ mũno. Korwo ndanyendete, angĩandete tene. Tene mũno. Good. Ndĩrwo o hanini twambe tũthiĩ mburĩki, twambe tũrĩhe bills cigana ũna, tũgũkorwo tũgĩcokeria mwĩrori wa Kameme TV nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria rũgano rwa Mr and Mrs Njenga. Ndĩrehoka wĩ matũ ũguo o ta ũrĩa niĩ thikĩrĩirie. Twambe tũhũmũke tũgũcokereria. Good. Well. Can have a sip of water. Araigua Ũrerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments but never lose infinite hope. Ili kuset Never Lose Hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. Ladies and gentlemen, Jambo, are you ready for this? Introducing Mathaga Festival 1.0 Jumamothi mweri 17 Januari kwambĩrĩria thaa 8 cia mũthenya tũkĩambĩrĩria mwaka wa 2026 Kiambu Valley Gardens Kirigiti Shemania na mathaga maitũ Sabmido Waithaka wa Jane Tony Young John Mbogwa Washika wa Mushedo Joyce Wabama DJ Nitram DJ Mo Muriũ, DJ Joe Mfalme na MC Hype D. Kũingĩra nĩ Alibud 1500. Tickets for 2 2500. Bogi of 5 6500. Kwĩgwatĩra tigiti dial star 826 star 35 hash. Mathaga Festival 1.0. Get Africa's best entertainment anytime, anywhere, and now for even less. Is what we're here for, duh. With DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. Wow. Just dial star 400 hash, then 0 to choose this DSTV offer. Select your Safaricom Home Fiber account and the DSTV Stream package you want now at a discounted price. Then select your home fiber plan, confirm payment, pay using your M-Pesa PIN, and click on the link received to sign in to your new DSTV Stream account. Simple. Then enjoy the best movies, series, and sport in Africa at its best price ever. Only with DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. T's and C's apply. Salimika hewani, salimika hewani. 254. Kegwa kohi murio mashete shwa shwa shwa. O Jumamothi nĩ twĩkenere live mĩtambo-inĩ ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Njoroge na twina Mr. Lazma Kashike DJ Karis Onangĩrĩa kanyama kanyama tũreke tu kamerũke nyumĩte kũraihu mũno nĩ gũthũngũtha twaranĩrie iheo mama mwagũkwagĩra kegwa kũihwo mũrĩo Jumamothi ũtukũ thaa inya live on Kameme TV and now live on Kameme kayũ ka mũingĩ ũtukũ thaa inya nginya thaa mũgwanja kegwa kũihwo mũrĩo. Nĩ ngatho mwĩrori wa Kameme TV tũthiĩte wega ta wega na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩroreri waku. Ndĩrona nginya arĩa mathiĩte na mbere na gũtwĩrorera mwena wa online aingĩ mũno. Ndĩrona ndĩmũgeithie nĩ Bernard Warũĩ Wairura wao ũtonga mũingĩ kuma kũrĩ aciari aitũ anjĩra ndĩmũgeithie. Elizabeth Kaluki Mwendo arauga good one. Kang'ethe Julius so much wisdom. Joseph Nganga nĩ amũgeithia na arakiuga arĩ tuned in. Ngona mũndũ ũretwo Irene Steve tuned in, proud of you our dad and mom Mrs. Rev Steve Muigai. Yeah. LWC Kayole awe mũtambo-inĩ. Redeemed Church Nyahururu Kenya arauga wendo na gĩtĩo nĩ nĩtũragia ũhiki. Tuko live Pastor John kuma mwena wa Nyahururu. Ũngĩ nake arauga wow, tuned in, getting blessed by this inspiring story. I love Reverend and Mrs. Jenga and happy to always learn from them. Na Sami ule Mhambo arauga nake arĩ mũtambo-inĩ kuma mwena wa CBD. Nĩ mũrateithia andũ aingĩ na marĩ online magĩmũthikĩrĩria. Thaa ici nĩ ndĩramenya nĩ mwĩtĩtwo cũcũ na guka nĩ ma? Okay. Na hana kinya nĩ thĩinĩ wa ũreri Mr. Jenga, njĩra ĩrĩa njega ya kũrera ciana citũ rĩrĩa twagĩa ciana citũ gũtigĩrĩra atĩ ciana citũ nĩ ciagĩa na mĩtugo mĩega na ũgatigĩrĩra atĩ kaingĩ nĩ ũkoraga mũndũ nĩ arera mwana wake, mũciari nĩ arera mwana na agimara agakweherera, no ũgakora maũndũ marĩa wamũbundithirie ona ũmũbundithĩtie njĩra cia Ngai nĩ aciuma, ũkamũrora ũkarigagwo kana ũyũ no wakwa, ũkona mũciari ahiũkĩirwo hau. Naho ũngĩteithĩrĩria mũciari ta ũcio atĩa kũrũnga mĩtugo ya mwana wake? Ũndũ wa mbere, o ta ũrĩa mwathani atũgarũrire Yes. noguo angĩgarũra ciana icio. Okay? Tondũ ona ithuĩ tũtiarĩ ega Nĩguo. no nĩ tũgeragia ta aciari. Kuonia ciana citũ njĩra ĩno ya Ngai rĩ, nĩyo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Kũgera. Tondũ rĩrĩa itarĩ na Ngai rĩ, ndahanaga ũũ. Na rĩrĩa ndagĩire na Ngai rĩ, hana ũũ. Na maũndũ marĩa twĩ namo rĩ, twamagĩire nĩ ũndũ wa wa Ngai. Tũkamendithĩria Ngai. Yone? Ĩ tũkamonia Ngai ũcio. Ti Ngai twĩciragia ũhoro wake. Nĩ Ngai ũtũraga muoyo. Okay? Na ti Ngai tũrahambatĩria. Nĩ Ngai wanatũteithia. Na tũkona haha nĩwe ũtũrũgĩtie. Koguo rĩ, apart na na kũmahunjĩria na kũmahoera rĩ, ona kũmonia ũrĩa Ngai ũcio ekĩte atĩa, ekĩte nĩgetha mamwĩrirĩrie. Thĩinĩ wa Kenya rĩ, nĩ kũrĩ ndini imwe irazimishaga ciana kũrũmĩrĩra Ngai na mageka iũndũ, no rĩrĩa gũgakinyĩrĩra mwana ũcio nĩ nĩagimara na nĩ egwĩka decision ciake, ũkona nĩ eherera Ngai ũrĩkũ? Ngai ũcio. Tondũ rĩrĩ, mamonirie ndeto cia ndini, no matiamonirie ndeto cia nga cia Ngai. Gwĩ tofauti ya ndini na Ngai. Na andũ aingĩ Kenya marũmagĩrĩra ndini ya ithe, ndini ya bamĩrĩ, ndini ya kĩ, matekwenda kũmenya ũhoro ũrĩa warehirwo nĩ Jesu. Na hau nĩho hitho nene mũno Shaitani atendaga andũ mamenye. Nona rĩu mũndũ ũrĩa akũra-rĩ, etaga Ngai atarame atara ataraigua akĩmu akĩmũcokeria rĩ, kana akĩmwĩkĩra ũndũ touchable rĩ, akarigwo karĩ Ngai wa mũthemba ũrĩkũ. Ona gũkũ no kũrĩ andũ ti wega gũkĩmagweta, atũraga ahoyaga ngoro nĩ maita matano mũthenya, akehinga, ageka iũndũ, no gũtirĩ rũrongoro rwa Ngai aiguaga. Nĩ mũndũ wa gwĩka atĩa? Nĩ mũndũ wa gwĩcirĩria iũndũ. Okay, no ithuĩ nĩ twendaga ciana citũ imenye atĩ Ngai ũrĩa twĩ nake rĩ, nĩwe twĩkĩ nĩwe twĩkĩire. Ta rĩu kwa mũhano rĩ, ndĩ Nyahururu ndĩ pastor rĩ, nĩ nderirwo njakĩrwo nyũmba nĩ kanitha. Na ngiuga ndikwenda, Ngai nĩ akanjakĩra. Ona Ngai nĩ akanjakĩ na ciana citũ rĩ, nĩ ciarĩ ng'ima. Ngĩmera Ngai nĩ ageka atĩa? Nĩ agatwakĩra. Thutha wa nditaĩte rĩ, na ngeka maũndũ ngarĩkania na maũndũ ma kanitha rĩ, rĩu thiĩ nĩgetha nani ngarĩithio, tondũ nĩ ndĩrenda andũ aya nyinyi nao meke atĩa? Moe usukani matwarithie. Okay, to nginya athiage harĩa gũthomera Bible ndirica-inĩ, tondũ maitho nĩ mekire atĩa? Nĩ morire. Nĩ morire. Na haha hena professor kanitha-inĩ. Muhe kanya kau. Ena kĩrĩa uwezo wa gũthondeka maũndũ na kĩrĩa na computer na kĩ. Ithuĩ andũ a old school, ĩtagwo old school. Old school, eh. Kana analog. Analog. Tuikare thĩ tũterebwo, tondũ nĩ tũraterebwo we. Nĩ wega. Nĩ tũraterebwo wega. Wonderful. Mam, thabarĩ ya gũkorwo umĩte wĩ kairĩtu ũgatuĩka mam, nyina wa mũndũ, ũgetwo cũcũ, ĩkoretwo ĩhana atĩa? Na ũngĩra ciugo irĩkũ mũirĩtu ũreharĩrĩria kana ũrĩ ona twana twake tũnini, mũtumia ena twana twake tũnini? Kĩndũ ingĩamba kwĩra airĩtu matahikĩte, kwanza nyanjĩrĩrie hau, nĩ mũirĩtu etigĩre Ngai na ende Ngai. Hau noho angĩona mawega. Matwarane na Mwathani nginya oke ũtumia-inĩ. Oka atumia-inĩ rĩ, naho hau oerere. Ngai amũteithie agĩe ciana ta ũrĩa ithuĩ Ngai atũheire ciana njega mũno. Tũcokagĩria Ngai ngatho. Nĩ atũheire ciana, nĩ tũrĩ ciana inya, no ũmwe nĩ athire, cia airĩtu, na ndĩ anake atatũ, erĩ nĩ kuongererwo nĩ Mwathani harĩ airĩtu. Twendete mũno anake acio. Na tũkĩrĩ na tũcũcũ. Ciana gũcirera ti ũhoro mũhũthũ na ti ũhoro mũritũ, tondũ nĩ ũrenda imenye Ngai ũrĩa we wendete na ũrĩa ũmũĩ ma atĩ nĩ Ngai. Na ndũngĩma force. Rĩu kĩrĩa twĩkaga nĩ nĩ kũgeria kũmonia maũndũ mĩtugo mĩega yerekeire na ũngai. Matũrore ithuĩ. Merute na ithuĩ nĩgetha matũrũmĩrĩre. Na maneka ũguo na tũkagoca Mwathani. Nao arĩa mena ciana itamenyanĩte na Mwathani ndĩmere atĩrĩrĩ, na nĩ moyaine na Mwathani, arĩa mena ciana itoĩ Mwathani, ti kũmakũma kana kũmamena, tondũ tio mahonokanagia, nĩ Mwathani ũmũhonokanagia. Kĩrĩa mangĩka nĩ kũmahoera. Mamahoera rĩ, mamatigĩre Mwathani, nake Mwathani oerere hau hangĩ. Tondũ tũtingĩhota gũcenjia mwana no Mwathani twamũhoya nĩ acenjagia. That's powerful. Yes. Mr. Njenga, nĩ ũrakora ciana nyingĩ ciĩna mathĩna na me, ciĩna mathĩna na aciari ao. Ũgakora mwana nĩ athomire no matiguanaga na mwana eh, matiguanaga na aciari ake. Gĩtũmi nĩ kĩ? Atũraga ahũragĩrwo thimũ, gũkũ gũtirĩ na kĩna, we arĩ o Nairobi no kũgeria gũthũkũma kĩrĩa kĩnini arona, no mũciari atuire itua ndakamũhe thayũ. Gũkũ nĩ tũrenda kĩndũ fulani, rehe kĩndũ kĩna, nĩ ndĩrenda mabati, nĩ ndĩrenda kĩratũ. Ũgakora ningĩ mwana o kĩrĩa kĩnini arathũkũma rĩ, mũciari ndarĩ na understanding ya kũmenya ndarĩ na ũhoti ũcio. Na kau nĩ kaũndũ kongererekete na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Ũgakora nginya hakinya handũ, mũciari nginya nĩ aruma mwana. Ũhoro ũcio nĩguo ũthũkĩtie mĩciĩ mĩingĩ na ũkarehe njatũkano ya aciari na ciana. No niĩ ũrĩa nyonaga muonere wakwa, ũrĩa we ũrĩ rĩ, wabici ĩno ũrĩ rĩ, nĩ aciari aku meimire nĩgetha meke atĩa? Ngorwo haha. Nĩgetha ũkorwo haha. That's true. Magĩkorwo atĩ no akorwo ena ndaa. Ndiũĩ kana nĩ wĩ ndaa. Ĩĩ ndĩmĩũĩ. Tondũ rika rĩngĩ rĩa ihinda rĩrĩ rĩtiũĩ ndaa nĩ kĩĩ. Tondũ andũ nĩ matherire. Na cionekaga na gĩko. Koguo agĩtĩkĩra kũgĩa ndaa nĩgetha gũthomi nĩgetha ũthome na agĩgũtua kĩndũ kĩrĩa we ũrĩ. Na hĩndĩ ĩyo agũtua ũguo rĩ, ũmenye nĩ arathira hinya tondũ maũndũ marĩa ekaga mũndũ hĩndĩ ya gũthomithagia na kĩrĩa rĩ, hinya rĩu nĩ ũreka atĩa? Nĩ ũrathira. Na bamĩrĩ nyingĩ rĩ, matirĩ na ũhoti ũcio mũno, nĩ kwĩ sacrifice kũnene. Koguo rĩ, mama ũyũ rĩ, rĩngĩ ona ndarĩ na mũthuri agĩgũthomithia, agĩ sacrifice mũno na nĩ expectaga atĩrĩrĩ, we rĩrĩa ũkanyita raini rĩ, nĩ ũgeka atĩa? Nĩ ũkamũteithia. Kĩu ti kĩrĩgĩrĩro kĩũru, tondũ nake hĩndĩ ĩrĩa arĩ na hinya nĩ agũteithirie, nawe no nginya wĩke atĩa? No mũteithie. No rĩu rĩ, mwena witũ Ngai nĩ atũteithĩtie ithuĩ rĩu na mama nĩ tũhotaga kwĩrutĩra wĩra. Nĩ hinya mũno kũhũrĩra ciana citũ kũmera atĩ nĩ tũrenda kĩna. Maratũthikĩrĩria no rĩu nĩ njũĩ nĩ maratheka arĩa marĩ. Marahũra ũhoro ũcio tiki tondũ Ngai nĩ atũteithĩtie. No nĩ kũrĩ bamĩrĩ ingĩ ina thĩna mũingĩ mũno, okay? Na anake kana airĩtu maingĩra Nairobi ĩno rĩ, makarega gũcokia maitho na mũciĩ, makagucio nĩ thĩ wona. Angĩ makambĩrĩria kũnyua, angĩ makambĩrĩria raha cia mĩthemba, makariganĩrwo nĩ mũciĩ. Korwo nĩ kwaga magĩte, matingĩraumiwa. No rĩu nĩ mũndũ ũranyita mũcara, nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩciria ũrĩa angĩteithio na mũciĩ rĩrĩa arateithia mũciĩ wake na agateithia ciana ciake, amenye ena andũ angĩ kũrĩa rĩu matarehota na nĩwe marũthĩrĩirie. Mam, nĩ wauga wĩna twana tũingĩ na nĩ hau nĩ ngwenda warĩrie aciari angĩ arĩa mena mĩaka ta yaku, tondũ nĩ ũrathiĩ ũgakora aciari wĩna twana tũtano no he tũtatũ tũrĩa tũgũkenagia mũno makĩria. Ũgakora ningĩ aciari thikũ ici nĩ mahĩtithania ciana, tondũ nĩ nyonaga mam harĩ mwana ũrĩa endete no ũyũ rĩ Nĩ hamũikia nja kidogo tondũ tokorwo maybe ndakĩmũheaga kĩrĩa arenda na ũgakora gũkĩrehe mbara gatagatĩ ga ciana. Aha, he handũ ngwamba kwaria gũkoniĩ aciari a mwanake kũrĩa mũirĩtu ahika. Hau ndingĩenda kwamba gũtiga. Kũrĩ andũ manyitaga mwanake ahikania rĩ, no nginya ũrĩa atũire ateithagio nĩ mũriũ rĩ, athiĩ na mbere na gũteithio. Hau hatithiaga ũguo. Na ndinauga matigateithio, nĩ mateithio, no nĩ mamenye acio mathiĩ gũthondeka mũciĩ wao. Mathondeka mũciĩ wao kĩrĩa mona menda kũmateithia rĩ, mamateithie. No ti mũtumia ta niĩ ngathiaga kũrora mwana wakwa rĩ, aragũrĩra mũtumia wake kĩndũ na ndarangũrĩra. Haya hau nĩ ndauma. Hau ngwendaga gũtiga ndagweta atĩ anya arĩa mahikĩte marekwo marĩre gĩkeno kĩao. Tondũ nawe kũrĩa wahikire githĩ ndwakĩrĩrĩire? Warĩ kuo. Twenda gũka gũkuona rĩ, tũkuone. Nĩ ma. Na tũke nakuo tũkuone na gĩtĩo. That's true. No ti ũingĩrĩre mũciĩ wa mwarĩguo wa mũrũguo Gũtũrage na wĩna gwaku mũciĩ. Nĩ ma. Aingĩ nĩ maratũma mĩciĩ, aciari aingĩ nĩ maratũma mĩciĩ ĩthũke. Nĩguo. Ũkũnjĩrĩte njũke gwĩ ciana. Wanjũria atĩa? Aciari kwenderera ciana imwe. Ciana kwenderera aciari, ciana, aciari kwenderera ciana imwe. Yes. Which is very wrong. Tondũ aciari, ciana acio ciothe nĩ ciaku. Na nĩ Ngai wakũheire. Na ithuothe nginya thĩ ĩno rĩ, tũtiganaine. Kũrĩ atongu mũno, kũrĩ athĩni, kũrĩ me hau gatagatĩ. Nĩguo. Noguo na ciana citũ. Kũrĩ ma Ngai angĩrathima, no ũyũ ũngĩ ndarathimĩke. Na tũtingĩmũte Nĩma. tondũ nĩ witũ. Kĩrĩa twĩkaga nĩ kũgeria kũmũcokereria. Onokorwo kũrĩ angĩ maremaga gũcokerereka rĩ, tũtimateaga. Nĩguo. Tũikaraga tũmarũmĩte especially mũtumia na mwana. Ndũranũgũ githĩ nyina ndarĩrire mũno oragwo. Tondũ nĩ he kĩndũ rũrĩra. The bond. Na korwo athuri nĩ mamenye ũguo rĩ, he rũrĩra rũkoragwo karũrĩra karĩa karengagwo. Gakoragwo kanyitithanĩtie mwana na nyina rĩ. Ti kwenda twendete ciana gũkĩra athuri. No he kawendo gakoragwo gatigarĩte kanini he mũciari. Atĩ ona mwana angĩkorwo e mũgũrũki, mũtumia ndahotaga gũtigana nake, no arĩmwenda. Nĩ kĩũndũ gĩkoragwo kĩ hau. Koguo ũrĩa ingĩra aciari rĩ, kana aciari rĩ, nĩ mende ciana ciao ciganaine ciothe. Tondũ othe nĩ Ngai wakũheire. Na ndũngĩthurania. That's true. Wow. Ndiona twĩna ndagĩka o ithano, mathaa mathire na ngwĩciria nĩguo twĩna mathaa maingĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma kũrĩ inyuĩ. No he kaũndũ ingĩenda tũhutĩrie onokorwo no ndagĩka ĩmwe ĩmwe, kaũndũ karatũma bamĩrĩ nyingĩ cikorwo ikĩgwa, kĩndũ gĩtagwo mbeca, finances. Tondũ thikũ ici ũgakora mũtumia akiuga mbeca ciakwa nĩ ciakwa, no cia dad nĩ ciaku na niĩ. For you in your case for the 53 years, kĩrĩa mũthomete ũhoro wĩgiĩ finances, ũngĩona arĩ wega atĩa rĩrĩa hana kinya nĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia? He kiugo ngugĩte mbere atĩ tũikaranagia ta arata, ti ta mũndũ na mwana wake kana ngombo yake. Nĩ ũrĩa ingiuga kana ingĩra arĩa maratũthikĩrĩria rĩ, nĩ makorwo na wisdom ta ũrĩa Bible ĩrauga atĩ tũkorwo na kĩ na wisdom na tũnyitĩte atumia na indo hũthũ. Okay? Ũrĩa ithuĩ twĩkaga nake rĩ, na nĩ tuonire tarĩ wega rĩ, mbeca igĩaga tofauti rĩrĩa i mũhuko wake kana rĩrĩa i mũhuko wakwa. No ingĩcienda itirĩ mũhuko wakwa, no i mũhuko wa wake. No our relationship na ndeto cia mbeca rĩ, tũtirĩ mbeca cia mũndũ. No mũndũ nĩ agĩrĩ ta rĩu rĩ, nĩ athiaga itate cia atumia. Ciama. Ciama. Nĩ ũmenyaga rĩrĩa arĩa? Nĩ akwĩraga rĩrĩa marĩa arĩa? Anjĩraga rĩ hĩndĩ ĩrĩa arenda kuongererwo. Atĩ Rĩrĩa arenda kũruta. Atĩ nyongerera ĩ. Arĩa ndũmenyaga. No arĩa ndiĩkaga atĩa? Ndũmenyaga. No ona ndiendaga kũmenya. Tondũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na wĩyathi wa kĩ? Ehe, wacio. Wacio. Na rĩrĩa ingĩcienda rĩ, Nĩ ngũcio Nĩ ũgũciona. Nake rĩrĩa ngĩenda iria ndĩ nacio rĩ, kana angĩkorwo nĩ ũndũ tũrenda gwĩka hamwe rĩ, tũikaraga thĩ Nĩguo. Tũkauga nĩ tũgwĩka Ĩĩ, twĩka A B C D, kana tũkerana atĩrĩrĩ, we menyerera raini ĩno, na niĩ menyerera raini ĩrĩkũ? Ĩno ĩngĩ. Ĩno. Okay. No harĩa mũndũ aremwo rĩ, tũgoka together. Ũguo nĩguo gĩtũmĩte tũtũre tũtirĩ ngarari na mbeca. Nĩguo. Aca. Niĩ ndirĩ mbeca ciakwa kana ciake, atĩ ena mbeca ciake, aca. Mama, atĩ kĩama dadi ndamenyaga ũkĩrĩa. Ndamenyaga, no nĩ ahũthagĩra. Oh, okay. Niĩ ndirĩ mbeca ndĩigagĩra. Aca, tũrutaga wĩra ũndũ ũmwe. Tũheane ta sample ũguo. Twenda kũgũra ngari, twambagĩrĩra yake, tũgacoka yakwa, tũkarĩkia ũhoro ũcio. Okorwo okorwo nĩ irio, nĩona rĩngĩ ngoraga irio nyũmba. Eh? Okorwo nĩ tũcũcũ, tondũ nĩ ithuĩ tũtũthomithagia, ndonjũragia mbeca ũhithire kũ, tondũ nĩoĩ rĩngĩ nĩ ndĩhire cukuru, nĩ njĩkire tũũndũ tũngĩ kũu mũciĩ. Ithuĩ tũtirĩ mbeca cia mũndũ. Na kĩrĩa kĩrehaga thĩna rĩ, tu rĩ, nĩ kwĩyona njuge rĩu ũyũ ena mbeca, niĩ ndirĩ, twakwa nĩ tũnini. Nĩ njuge reke heane tofauti, tondũ atumia nĩo thĩna. Niĩ ndĩna mbeca nyingĩ kwĩ mũthuri wakwa, ngona niĩ ndĩ mũnene kũmũkĩra. Gũtirĩ ũndũ angĩkwĩra. Ndangĩnjĩra, tondũ ndĩ mũnene na nĩ niĩ kaugi wa mbeca. Ĩyo nĩyo ĩrabunja mũciĩ kabisa. No andũ mangĩgĩa na ũgĩ mamenye atĩrĩrĩ, mbeca tiyo ticio mwahikanĩirie, na mbeca ticio ũtũũro, na ticio gĩkeno. Thank you. Andũ mamenye gĩkeno, gũtirĩ gĩkeno kĩnene ta kwendwo nĩ Mwathani. Atumia, tondũ nĩ maranjigua, ta kwendwo nĩ Mwathani na kwendwo nĩ mũthuri waku. Thank you. Macio nĩmo maica. Kiugo gĩaku kĩa mũico, mam? Kiugo gĩakwa kĩa mũico nĩ atĩrĩrĩ, Ndagĩka o ĩmwe tu. Nĩ twendei athuri aitũ, na twende ciana citũ, Thank you. na twende Mwathani. Amen. Dad, kiugo gĩaku kĩa mũico kũrĩ mũthikĩrĩria? Niĩ no njĩrire athikĩrĩria atĩrĩrĩ, mendane arĩa magĩrĩirwo nĩ kwendana, na matĩane arĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Gũtĩana. Nĩ gũtĩa. Ũhoro ũcio ũkĩario nĩ mũhũthũ mũno, no rĩrĩa ũrekwo na ciĩko rĩ, nĩ mũritũ mũno, na nĩ mũthaka mũno. Okay? Tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩka atĩa, ũngĩrema. Andũ mendanĩte Thank you so na much. marekanĩire na mageka maũndũ marĩa mangĩ. Ĩni. Nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na inyuĩ, na thengiũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũgayana ũgĩ ũrĩa Ngai amũhete hamwe na ithuĩ. Nĩ ihoya rĩakwa nĩ Ngai amũtũrie mĩaka mĩingĩ, amuongerere mĩaka mĩingĩ, na kĩa bata mũno ihoya rĩakwa nĩ amũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, mũtikatangwo nĩ mwĩrĩ, ĩĩ, nĩgetha mũikare mĩaka mĩingĩ, twana twanyu na tũcũcũ tũmuonage, ona ithuĩ tũkagunĩkaga na ũgĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu. Asanteni sana. Asante. Thengio mwĩroreri wa Kameme TV, tuma na ihinda rĩega mũno, na ngwĩciria kĩrĩa twathoma kĩnene mũno makĩria matũra macokagĩra Mr and Mrs Njenga thĩinĩ wa conversation ciao nĩ ũhoro wĩgiĩ kwenda Ngai. Nĩ wona ũrĩa ũngĩenda Ngai, ũrĩa ũgũkũra, ũrĩa famĩlĩ yaku ĩkũhana. Koguo thengia ya maũndũ maya mothe, gĩa bata mũno nĩ kũrũmia Ngai na gũthingata mawatho make, nĩgetha kũu kũngĩ guothe maũndũ magĩrĩre. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtigĩra kana tũgĩtirĩhĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngacokia ngatho nĩwe kwĩrorera, gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri, na arĩa othe matwĩroragĩra Facebook Live, asanteni sana. Team ĩrĩa ĩtigagĩrĩra tabarĩra ĩno nĩ ya gũkinyĩra na njĩra ĩgwete, mũharĩrĩria mũnene etagwo J Mushai, my producer, asante sana. My director wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Chamu, na timu ĩyo ĩngĩ, thengiũ mũno. Niĩ njĩtagwo Wahu wa Karĩithi, nĩ ngwendete na nĩ ndĩrakwendithĩria ũtukũ mwega ũiyũrĩtwo nĩ irathimo cia Ngai na iroto njega. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ Ngai enda. Asanteni. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @KamemeTVKenya, X @KamemeTVKenya, kana twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Oiga nyambate niĩ no ngwambata, oiga njikũrũke no ngũthiĩ, nĩkĩrĩ ũngũkararia. Mahoya marĩa matiambĩrĩria, nĩgetha rĩrĩa ngũgũthaitha, Ngai wakwa ũkanjigua. Ndĩmũgũre, ndĩmũgũre na thakame ya Jesu. Ũkabatirane na arata, ngoro magĩrĩre we. Na kisha moja kwa moja, mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo huo, ah, oh, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi zenye na familia yake. "Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Eh, kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu?" Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa, mtazamaji, ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant, mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya, kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Ah, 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 ah. Moyo wake unanyonywa. Oye, cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi is type.